kwagirire turabatara kuya thimu yaku gathi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa ugathi gwa paybill ukandika star 542 hash star 542 hash wacoka ugathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 na warĩkia wekira ciringi 49 ugekira okay hau na nĩguo nĩ sokete the muhuko na wende tuko boost na njĩra makana rĩngĩ ya thimũ yaku hihinya star 542 hash ucoke ugathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 na warĩkia wekira ciringi 49 ugekira okay rĩu ũkakunengera mbeca nĩgetha waini waku ũkorwo wĩ mwega na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu na tugakena mũno nĩkwĩra ũmũthĩ tuko tukiambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tukoretwo rĩ ihiko cia matukũ maya o tukĩringithanagia na cia matukũ maya na kabere recent time nĩ tuonete andũ aingĩ mũno tondũ andũ aingĩ mũno arĩa makoragwo TV-inĩ ta nĩ na Ndegwa Mburu na ithuĩ twĩ haha ũguo nĩ tũkoragwo twĩ gĩcicio gĩa society na andũ nĩ matwĩroragĩra mũno na njĩra nene mũno na kwĩna andũ tũkoretwo tũgĩthiĩ rĩu thikũ ici ũrĩa kũrathiĩ wagacomba na ndagĩtarĩ Mbatha nĩ atĩ rĩu mũndũ nĩarahota gũtiga mũtumia wake na ũgathiĩ ũkoya ũngĩ na mũkahikania na mũkaingĩra social media na mũkahota gũthiĩ na mbere nĩ njũĩ Ndegwa Mburu nĩonete na kwĩna conversation iratindire ira muthenya wa social media arĩa matigirwo nĩ moyanire na angĩ na arĩa matigirwo nĩ moyanire na angĩ na conversation ĩyo ĩgathiĩ na mbere ndikana hihi kihiko kirathi kiruzite value na meaning tondu ithuĩ Ndegwa Mburu tuoneka gũkũ social media na ithuĩ tũratũgũtũko tuonagia ta twĩ gĩcicio gĩa society na ngwenda twambĩrĩrie nawe nĩgetha tondũ wĩ thĩinĩ wa generation nĩgetha tũcoke tũigue ndagĩtarĩ Mbatha na tũigue Wagacomba hihi kiundu kiu kirathi githiuruka ati ni ngugi wa Karanja no hote gutiganya na Blessing na ndatiganya na Blessing ujuga andu othe moyo ni hikite na Blessing na njethe wa Gakũbiũ ndimuhikie na nyambie kumure social media ndimwe nu turatigania na uria riu twi no uyu kiko ni turorete ku kiko ni kiega na gi safe no ni kwa andu mena wana iko andu mena ũrimũ na ni kuri andu magite value ona tiga riu ya kihiko nginya you as a person tondu he maundu tugaga atiriri mundu ni agire kugia na limit ya gwika maundu maundu macio wahana ni ndimonete na he maundu meri makosete maundu macio kindu kia mbere ni kindu kia gutigitagwo kwaga umenyo wa ati he maundu tagire gwika at a certain time kindu gia keri gukagia na andu marenda gucindana and especially tondu ugikinya handu uigue ni urenda kugia na likes na ni urenda kugia na views na ni unyoteire views gukira uri unyoteire dignity yaku na muturire waku na value iria tuhetwo ni kirikaniro na twaheirwo ni aciarito na twaheirwo ni atungatiri etagwo na githungu etagwo sanctity kana ugima no na undu uria uigiriririki uria wonekaga wa kindu gitagwo kihiko ati gutigana na mundu na ni mundu wina ciana ciaku kana wina mwana waku rucio woe mbica yake mena mundu ungi tondu nake areka gugwa guturithie nawe nigetha muturithie maita meri wikire riu hau niho tugaga atiriri ukihiko ni kiega na githiete wega no gatagati-ini ka andu twina uri andu ni maraga ugima no rimwe ni tukoragwo turi tukieta kuoneka tutari uru tukaga kuhuthira ciuguri ciagirire ni ugima uraga na andu aria maratuona mutikarumanire na maundu maria murona online tondu andu ni thaici ni mararihwo Facebook na makarihwo TikTok views icio na irumi icio mwandikaga andu ni marihagwo koguo we ndugathi gwikira mundu na gutie mundu ukurumirire uguturithia ciana ciaku ngoro witurithie ngoro uthukie maundu mungigathondeka tondu ni uronire ng'ania ni arekio ona before umite thini wa point iyo jurie ni atiriri then I called there ku nigetha nyone views mutungatiri Mburu rim what about ciana ciakwa riu makiona nyina ni yona na mundurume ungi na you know nikio ndatumira kiugo ndauga atiriri hari ugima wagite and we have to call people out andu ni magimare kai umuthi ndoka na bunjo ikane ate tondu riri atiriri ningiukie na ngegere tondu riri atumia aya ndani ya maitu aya mena ciana citu igana mundu ni aroraga ukarigo ati ino ni ndarete thungure no kana yaumite kundu kungi tondu mundu ena mwana ndiamuonetio tondu mundu andu ni magitiganaga in life no mutigane no ugima uria mugitigana naguo ri tondu tigane guku Africa rimwe andu matiganaga tari mundu woraga ri andu ni matiganaga na mugatigana na gitio na mugatigia gitio gia ciana na to gia ciana ndakuhe example na atumia maikarite haha ni aciari ni uroraga mwana ona we ukiuria atiriri iki mundu kira no ni ndarerire tondu ndiakirerete no rimuriku you know na ithu turi ahunjia ni kuri maundu andu mekaga
tukarora ukarora mundu ucio kiuria atiri mundu ni we ndungateire miaka 10 na ugi uria na mathaa maria ndanoya ngimuhe ugi koguo ri nie ngwira andu aria maraturorera atiriri tigai kurumirira kira muno na social media ona iko ni mwatigania na mundu waku ri tigana nake reke atwarithie mutwe tondu kwagire guthia atiriri ngugi ungitigana na mundu ri ugima ni atiriri githe ndwatigana nake githe ndatwarithia muturire wake na kumbere riu ugima ni kureka atwarithie muturire na wewe na waku taruka undu kou waheana ri ndironire ati we ni urenda wikire waku haha na wikire ucio ungi mwari nake na uyu na riu kaundu kau gagakorwo andu aria matari na ugi uyu turamariria haha ri no ukore nao makigerekania na andu angi maretha views nguririkanie we uranjirorera ugika maundu ta macio wina muciari na muciari ucio ni akurerire manginya uguo wagacomba aratwira ageririe nginya kwaga kuria na kunyua wega nigetha uthome at least we behave ta mundu muthomithia na wina mutwe mwega na nikio ndirakwirire we tukariaga indo cito nawe tondu he maundu ngiona nginya uigue to ngiugo uhuruke tu gaikania na mwathani you know to no we uria atiriri mundu ndi mutwarite cukuru kamutwara kanitha ngeima gia kuria ngeima gwa kunyua but what is this person doing tondu la embarrass nginya muciari waku so koguo ni no njugia atiriri kindu kia mbere ni kwaga mitugo na no kwaga kuhuthira ugi reke ndigakonde mukari muno njuge no kwaga kuhuthira ugi reke andu matigana ri hagie no gima wa kuheana space. Number 2 kuri amwe maraposti uguo makigeria kwireri ari undu mwe njugaga ti bendi wa Ngai andu gutigana tondu Jesu augire gutiari uguo kiambiriria no riu tondu andu ni magukinya matigane ri most of the time andu matireka maundu ni getha agie na thayo wake for your well being ureka ni getha uturithie uri ungi na andu aria mamuthiurukiirie na acio maraturithania reke ngwire ria mucio no gaciria ni mundu ngi uraheria no kone ni waherithia ciana ciaku ni weherithia ni waherithia ciana ciaku ni watuma aciari aku mature monekaga ta matakurerete wina mutwe mwega na finally ni ukuranwo na relationship yaku na Ngai no mwire na no ugakura he ndu utagakorwo social media wona maundu maria wekaga ukerira hindi wi mukuru muno ciana ciaku cigakuonaga wi muthuri utari hakiri ya reke riu nikio nie ngira andu aria maratwirorera atiriri tigai tondu andu aria maratwirorera mariona maundu ground maramagia tondu nironie gugiposta mwigerekanio warire ki ciura icio ndukegerekanie yeah, right, yes. ndukegerekanie mwana waku ndari na energy teria aria magereirio mwana waku ahota gukuona umuige umuhe stress ginya cukuru umuige into depression mwana ucio ambiririe mathina tareke ngwire undu ngugi andu aria nie mangoraga ginya aria wonaga ithe limelight mundu agikwira ni ndenda waririe ciana ciakwa to ni mara affectirwo ni kaundu ndirekite social media kana maronire ti ume kaneri koguo ni ngwenda kwariria andu aya uguo Ngai aguteithirie kwihithania mukiambia maundu macio ikarai uguo ciana ciaku cianene ho ngikaigua mari agima no wende kwaria ri na ri wi mukuru ni ugakorwo ringi ukigete sense ri ni ukaria no riu reke twambiririe on that note kiko gitingia kiro social media no kwina hiko njega ciina guku thi na ciina ugima na andu marathie na mbere wega koguo ni ngira mundu kiko kiega ti kiu gia social media nikia mamu wanyu na baba wanyu akoro ni maikanirie wega na akwa mataikaranirie wega ri na au hanyu he neighbor no tari social media uikarite wega angituika role model waku. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamano tondu twanita mwene thini wa tabara ya kwibanga ni twambiriria on a very good note na tuko tugithi na mbere na kurikira thini wa ndeto ino no tugagucokeria ngatho cia manyamano tondu wa wendo waku ni wega ngurikeni ugithi na mbere na guturira tabara ya kwibanga uguturira tabara ya kwibanga coka tukunengere kanyamũ kanini kangiguteithiriria thini wa mawira maria uraruta oro muthenya no rabatara kuya thimu yaku inye *542# *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikio kira ciringi 49 wikire okay *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikio wikire okay ni tugucokereria thwa kaida gatari kunene kitombe tuikirio hanini tu tugucokereria tuthi na mbere na tabara ya kwibanga. Kameme TV.
immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, Stew, kama fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmers Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa. Na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Magari mengi yakiacha petroli na dizeli na kuhamia kutumia gesi. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4000, sasa hivi ninaweka 2000 na chapa the whole day. Lakini je, teknolojia hii ni salama kiasi gani? The safety of this system is too high compared even for that of petrol. Na inaweza kuwa mustakabali kwa usafiri nchini Kenya. Tunafaa kufanya kitu inaitwa education, just basic education about autogas, na to make sure kila mtu ameunderstand. Usikose makala maalum kuangazia swala hili Ijumaa hii saa 3 usiku kwenye runinga ya Kameme TV. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako. Na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. hewa yote, wet fry, dry fry, Stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanita mwena ithini wa tabara ya kuibanga tukenaga muno hingo ciothe muthenya wa Sunday ni tondu wa gututikiria tuke tuikare gwaku na tuko tukiraniria ni tukenaga muno makiria no ne ngukurite ngithie break kwenda muruto ukatuhe mbeca ha kuibanga mundu waire thimu yake ahinya *542# *542# asoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 na riki ugo ekira okay mundu ucio no turenda kwamba kuhe mbeca haha horo riu chamo ikorwo inake tunengere haha uguo nigetha tumunengere mbeca ciake we mwega Niĩ ndĩ mwega. Uhoro waku? Wakwa nĩ mwega nĩ wanga waku. Ona niĩ ndĩ na ũru wa ngeci witũ ĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Niĩ ndĩ handũ hetagwo Karũnga. Karũnga ĩ kaũntĩ ĩrĩkũ? Kaũntĩ ya Naikuru. Nĩ ũkũinyĩte *542#. Mũno. Rĩu nĩ wahotana mbeca thimũ-inĩ yaku? Ngai ui Jehova gũkena. Wahotana mbeca cigana? 200. Congratulations we hwainĩ waku ndwagĩthakara mũno. Niĩ ona ngoro yakwa no gũcimaira. Thank you, congratulations. Thank you na mũrathimwo. Na maũndũ makwagĩrĩre mũno na wiki yaku ĩtuĩke ya kũhotana mũno. Asante na inyuĩ taguo. Thank you. Ũcio etagwo Martha wa Ngeci mũhotani witũ wa mbere na weratũra no ũtuĩke mũhotani oro rĩu angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku inye *542# *542# coke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ũthure kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 49 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 49 wĩkĩre okay na tarĩ rutanganja maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega na tũgacokia ngatho
nä ngwenda gå tambå andå maigana na maratwä ra må no gä ithä ngwä må no etagwo ageni acio ndä ramä ra mwena wa Isiri etagwo Manyanga wa Ngari kå mwena wa Isiri. Thank you very much, asante sana. Njure wa njitha twä mä tambo-inä må no tå gä twä ra må no tå gacokia ngatho. Wa Pawi kå mwena wa Banana, thank you very much. Na arä othe maratwä ra må no tå gacokia ngatho cia manya må nä tondå wa wendo wanyu. Nä tå kenaga må no hingo ciothe nä tondå wa gå thiä na mbere korwo gä twarä ria. Kwä na cibå witå gwä two Kamau wa Mamu nä atwä ra må no, na nä ngwenda kwena mweke uyu kwena ndamiri yakwa ya Masaka kuri family ya Teresia Nduta Ngigi kana wa Gaciri na mifango ya mathiko kure mwena wa Scabment Gafunge na mifango ya mathiko no irathi na mbere kure gwake mucii kwa Ngonya wa Gathe na maundu mothe ni mega. Poreni sana family iyo na Ngai amumiririe muno na no gukwagena tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanita hamwe na ithuĩ tugacokire thiini wa tabarĩra ya muthenya muthi. Ngwenda twambĩrĩrie na ndagĩtarĩ kana twambĩrĩrie na Wagacomba tuurie atĩrĩrĩ, matuko-inĩ mahĩndĩ mũgũtune tondu rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ, matuko-inĩ maya nĩ mũrona rĩmwe ta tũrakorwo ithuĩ mbeũ njĩthĩ ya mburu na andũ arĩa angĩ ta tũĩte kĩhiko na ũritũ ũrĩa kĩrabatara gũkorwo kĩho. Tondũ nĩguo iga atĩrĩrĩ ha tũkĩambĩrĩria tabarĩra hĩndĩ mamu wanyu atigirwo na inyuĩ baba wanyu athiĩte ũgeni no mwakĩmuona kuu no akĩrĩ oro kuu ũguo. No rĩrĩ mũtumia ũcio rĩ nĩ agĩrĩ na value ya kĩhiko na agĩkirie nĩgetha ciana ciake cihote gũkorwo atĩ ũmũthĩ wĩna kĩndũ ũngĩtĩĩra. Mwaturora ri ithuĩ otogwo mutungatĩri mburu igĩrĩ atĩ ũmũthĩ niĩ ngũgakaraja no nyume kĩhiko gĩakwa na thina ũndũ ũngĩ na ndĩkorwo ya big issue na gũkũ social media na ngakorwo atĩ nĩ ũndũ ũkũngenia mũno. Mũrona tũrorete na kũinyuĩ thengio nĩ ũndũ wa hau twakinya tondu horo ni horo ratuma kiona ithuĩ tondu ithuĩ tũmũciarĩte na arĩa mareka maũndũ mau rĩ nĩ arĩa tũngĩte ciana citũ ona gwĩtuĩka ngĩona nĩ makĩrakĩrĩte hau. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ kana ũrĩa tũramaka nĩ rĩrĩ, kaĩ kũhikania gũkũ kwahikanagio arĩ kũgerio kwageragio tondu andũ aya aingĩ no magerete kanitha-inĩ na no magerete athuri-inĩ kana kwĩ family na twathoma thĩinĩ wa Hebrews 10 tondu tũkĩrĩ akristiano nĩguo tugaga na nĩguo kũrĩ ĩragwo atĩ marriage is holy and it should be respected by all. Twambĩrĩirie arĩa marĩ ũhiki-inĩ ũcio na acio maroka gũtigana makoima ũhiki-inĩ magathiĩ bi ithuĩ nĩ kũmaka tũramaka tondu rĩrĩ ũhoro wa social media rĩ nĩ ũrehete gathĩna ona ngoro maragĩka ũguo nĩgetha hihi andũ magĩcangĩre kana andũ magĩkenere nĩgetha mũndũ ũcio enda gũtiga mũthuri athioe mũthuri B kana C rĩ gũtikoneka arĩ ũhoro a big deal. No niĩ ndĩna ũndũ ũramakia mũno na nĩ ndĩradigwo where are we headed nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo social media. Ũmũthĩ handũ nyuma rĩ nĩ twaririe ũhoro wa social media wakora kaũndũ ona karĩa gatagĩrĩire ũraigua atĩrĩrĩ mutumia nĩ athi kũheo mwana just an example nĩ hĩndĩ oima 10 minutes from the labor ward akandĩka from labor ward akinya harĩa akĩongithia mwana breastfeeding my firstborn nyondo ĩyo ĩ nja. Mũndũ ũcio no karigwo atĩrĩrĩ hinya ũyũ rĩ na mwĩrĩ ũcio wake na mwana ũcio wake aronania rĩ nĩ wene nĩ ekũhoete consent kuma kwĩ mũthuri we atĩ I will do 1 2 3 ona karigwo atĩrĩrĩ andũ a kũrĩ ũndũ ũngĩ meciria kana ũhoro wa thimũ tondu andũ matobokire thimũ-inĩ nginya maũndũ mangĩ mareka na matirakorwo mecirĩtie no nĩgetha monwo na nĩgetha maone kaũndũ mangĩandĩka. Ta rĩu ũkoraga na ũhoro ũcio nĩ ndĩ warĩtie kahinda ũrakora twĩna kĩama for example twĩna gakurubu ga kĩama ũgakora ngwandĩkagĩra mburu mũndũ ona ti conversant na is not IT compliant no nĩ ũndũ tondu nake no arenda onwo rĩ maũndũ marĩa kũheaga ngũgĩ rĩ akanengera nyina wake ni kana ona agaicuka no media-inĩ tondu no kũrandĩkwo nake akandĩka ũkona the dangers itiambĩrĩirio ihiko-inĩ ikũndũ guothe. Ũrakora mũndũ nginya ciana nĩ iraria ũhoro wa nyina wao agaikĩria nyina message na ndiuma yake yuma ya sister yake ndeto icio ikarehe thĩna mũndũ. Tũkwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtigana ti hĩndĩ wambĩrĩrio ũhoro wa ndũgũ ti hĩndĩ woka ndĩmwĩraga warĩ kuo nginya kuma ndemi na mathathi no rĩrĩ kaĩ andũ matangĩiga maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu hĩndĩ ĩyo ũrĩanĩka rĩ ũranĩka family yaku ũkanĩka mũtumia ũcio na ũhoro ũcio wothe ũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo forgiveness. Ũngĩrekera mũndũ ũmũrekagĩra ta ũrĩa Mwathani atũrekeire mehia maitũ ona marĩ maingĩ agĩtũrekera ithuĩ na ithuĩ Mwathani nĩ wonire ũhoro andũ wa kũrekagĩra kaũndũ gaka wekwo nĩ mũthuri kana wekwo nĩ mũtumia wagĩtuĩka na angĩ marathio na mandĩko ũguo atĩ rĩu ndĩna mũthuri B magacoka ningĩ magacokanwo na A ũkarigwo atĩ nĩ drama kana nĩ ũhiki tondu ũhiki ũrĩa ithuĩ tũĩ na twekaga na tũtũirie ti ũcio
riu ucio mucaririe ritwa ringi tondu ucio ti uhiki tondu uhiki ri ndungithio expose muthuri waku riu andu marandika media ucio ni muthuri ritwa agagitariria ucio ri ni muthuri tondu ena mubuto ni muthuri tondu ena mubuto na nie ndiramutigire ni undu wa ABCD he mugithi torutaga nake wira miaka mingi anje atwiraga ati nyonaga ta mutakoragwo na mwina mitwe mwega muheanaga nginya ndeto iria itagirwo ni kwario na kanua ni andu nicio irarehwo ki media ni reke ndimwire andu aitu tondu inyuĩ nĩ tura address Ngai nĩ ekurakara na Ngai arakara atwe erihirie tondu iga ni ndi Ngai wi wiru one we wina muthuri urenda ru gucenjanio thie muthuri B na kuria ngimekuria kiharo maroria no wao ungimuima na njira na ni wakigwa nginya muthuri ugwitwo Ngugi no arakiuria aigua 17 ndari arona ona umwe andu a ukiandika mundu ri andu a ukiandika kutangithio kahora uria wokire na wite Ngai tondu ndiciragia atiriri kana the truth is uhoro wa kihiko ni Ngai wa utumaga tondu ri ukora mundu muti wa ine ti wa family cia na mugaturania na mugacukaga nginya andu anyu niki giacoka what is this that kiraga niki kiraga wa mbere ni gitio tondu ria watia mundu ona ngigwika undu gukinyite nginya ndeto cia bedroom mundu racianika uguo ona thi kwenyera ni ndukanjire gero wa Kamau ti mundu no mami ono karigwa atiriri tuturatwiragwo ati pastor 2026 years niguo Jesu ari guku na twatura nginya twitwana tukaigua ati uthamaki ni uku ta ura Johana oigaga mwĩrirei riu nie nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ maya tũraigua Ngugi hatarĩ ũndũ ũngĩ twĩrire tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ maũndũ mangĩ ona ndũngĩenda kũmaigua na matũ ũrakora mũndũ mũgi rĩu rĩrĩa tũrarĩ haha twaragia ũhoro atĩ andũ othe rĩ ona mathiĩ date rĩ by the way ũhoro wa discussion na dialogue nĩ yagire urakora mũndũ me nyũmba na nĩ arandĩkĩra we kaugire ndĩrĩa rĩ nĩ haha na kagaicokia ũkarigua atĩrĩrĩ what is cooking ndiraina ka mundu kanini ka miaka 21 a family person mwana ucio kinya ririo kire gwakwa na kiroka kuinuka tutiri undu twaririe niki tondu mwana ucio ha leo kuma ri arokire kinya gwikinya ruciri thaa 5 ni kuinuka marainuka tutingimuria atiriri we ng'ania kuma ira tondu tutiri turaria ri tareka twambe tumenye atiriri what are you doing now cause ire ureka na ABCD ngimuria atiriri riu tondu we ona nduri wira ri kuma ririo urokire nginya riu ri uhuthirite mbeca cigana ni huthagira taru kuma angari rucini huthirite 40 ukona atiriri ciringi cio 40 na 40 ciria no muthiri it's a lot of wastage tondu mundu ona muhuko wake nduramwitikiria ona kabangi thire anywe thubu gikombe no ni arenda age na hinya rute wira no ari oku guti ndu mungiaria nake mugima mundu cio angicoka hikanie ri eguturo media-ini iriku riu ni Ngai no okire eke andu ake wega tondu we are worried it is a concern Daktari Batha maita maingi muno tugaga atiri no tuge ati na ni niguo ndireciria ngeciria atiriri hi no ko ringi uhoro wigie presence ya maundu maya andu maronania ati riu kihiko kuma kihiko is not a big deal. A very good example taro tha ici ri andu ingi muno tura complain tukiga bururi uyu ri kwina mathina maingi no ni turite Kenya turi oku oguku na tutirora ni ona hi taringi tandu aya othe marako ati riu nio maronania ta tohoro wa kuma kihiko-ini tari undu muhuthu muno tari uratuma andu mathie na mbere na kwagira kihiko gitio pastor wakwa uria in charge kanitha witu uria munene witagwo Bahati ri ni akwiriirwo ni mamu wao mathaino na ni kwenda kumahe pole na ndimere twi hamwe nao no njuge atiriri muini wa rwimbo ndika ni Julia Lucy oririe atiriri thiomi muthiomaga ciake mutoi guthiomora ona cio thimo mugacithima mukaura thimo na mutio guthimura ungirora andu aria mekuo ri twanjitie gucaria uhoro tuiguaga wateta riu ruraya ni kwageire andu meranaga ngukuhikia miaka iyo 3 kana 5 ni contract maroya na ruraya gutigana ri na kuhikania ringi ti thina no riri ona magikaga maundu macio ri ti kindu marutia riu ni undu moi uria mekaga ni thimo manathimora na magathiomora ni moi uria maciikaga ithuĩ nĩ turenda guciika uguo no tutiĩ uria ciikagwo tondu maundu maria ma unduire wa athunguri
matigatuĩka maũndũire wa Africa. Nona athũngũ rĩ nĩ hinya mũno kũrĩ andũ maragucania atĩ generation ithatũ uga guka ũyũ nĩwe waciarĩte guka worĩa, but in Africa you can do that, you have that family tree. Koguo rĩ kĩrĩa gĩgũthũka kĩa ũmũthĩ mũthũngũ ndatindaga akĩmaka tondũ gĩtingĩthi generation nene gĩgũthirĩrwo ya kerĩ ũguo atĩ this my grandmother. Nona rĩu ithuĩ tũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, wa mbere social media no ndĩriganagĩrwo mĩaka ĩrĩa weka ũrimũ ũrĩa wothe weka, ciana ciaku nĩ igakorerera ũhoro ũcio, nĩ igakorerera haha. Ũndũ ũcio rĩ niĩ ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ value ĩrĩkũ mũndũ areyongerera na gũka gũtũrehera iondo icio ciake areka hau. Gwĩ kaũndũ kagĩte na andũ no mũhaka makome very careful, ũguo Pastor Bull arauga andũ no mũhaka makome very careful. He tũndũ andũ madesignĩte it's their own making, nĩ maramenya ũrĩa mareka. Tarĩu he mũtumia ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ ka discussion ũguo gatumia karaima karerwo atĩrĩrĩ, na kau nĩ karandicire ndigũkũhenia, karerirwo atĩrĩrĩ, mũthuri tawe mũkamenya wagacobe na tũindo mũkanĩranĩra wethi ũmbe wau wagacoba mũmunye wagacoba na mũtumia biũ with the permission ya Jesu Kristo rĩu gĩoke nare wagacoba rakĩmwĩte atandũ rĩrĩ ndĩramumunyirwo ndĩrakwĩra atĩ wa mbere mũthuri akũruta wĩra mwega wa kũnyitithania magatuĩka very good friends and nĩ business partner. Nwanyita no we na mũtumia waku nĩ mũĩ ũrĩa mũrathakĩra ũ? Yes, mũrathakĩra wagacoba. Nona rĩu nawe rĩ nĩ moka social media na andũ ũrĩa nĩoĩ they know what value they are adding to what they are doing. Nwanyita koguo ona kũrũ ndacamba rĩ no kĩrĩa ndagĩa nĩguo rĩu we ndũĩ kĩrĩa wagacoba marekana nao na nĩ waingĩra mũthako-inĩ ũrĩkũ wanjie kũrumana wanjie kwĩrana na nĩ kaũndũ kabangirwo mũgaikara wone wagacoba ahinyarire onete orũkũngũ wagacoba ahinyarire na we nĩ weĩkĩrire hau na nĩ mũthako wathakĩtwo nĩ andũ angĩ. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kindly andũ arĩa marona andũ arĩa marathiĩ social media ta mathiĩte wega wĩmenyerere mũno. Ta rĩu rĩ kwĩ waganu tuonaga wa mbica ici ta pornography, kwĩ andũ merutanagĩria mũno gũthi kũgeria gwĩka maũndũ macio marekwo hau ũrĩa matũĩ atĩrĩrĩ mũthako aingĩ waguo ũkoragwo ũthakĩtwo nĩguo rĩu amwe marathi kwĩyũragithia mahĩndĩ hau gwĩkonorithia mahĩndĩ makĩgeria gwĩta mũthako nĩ kĩndũ staged atĩ nĩ kĩndũ kĩrathakwo no we ndũĩ nĩ gũthakwo kũrathakwo. Ũrageria gũthi kũinamania mũtumia waku atuĩke ta ũrĩa mũgatũra Kenyatta na haha mũtigoimbũrĩra ndagĩtarĩ nĩ kĩmwekire nĩguo na nĩ mũĩ inyuĩ rĩ atĩ biũ mwathire gwĩka kĩndũ mũtoĩ. Ningĩ andũ arĩa marathiĩ social media atĩrĩrĩ andũ matũire mombagwo na makombũrwo, andũ matũire mahikagio na makahikania, ti hĩndĩ kũranjĩrĩirio. Ibrahim tũheanagwo rũgano rwao rũingĩ nona tũkerwo ciana ici cia Ibrahim ciatuĩkire aya nona na nĩ tene mũno mũno tondũ gũtingĩandĩkwo kĩndũ gĩtarĩ gĩakorwo kuo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrwo atĩ ta rĩu nĩgetha ndũma ĩtwo ũrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ rĩ tondũ yarĩ kuo kĩndũ gĩtarĩ kuo gĩtingĩheo rĩtwa. Ndagĩtarĩ kwenda ũhutie rĩrĩ maita maingĩ mũno njigua atumia aingĩ mũno oigaga atĩrĩrĩ ciana ciakwa maũndũ maya mothe ndĩreka rĩ ndĩreka ciana ciakwa ngũcitiga ũ ciana ciakwa cikarĩkĩrĩ nĩ ona generation ĩyo tũramaka ũhoro wĩgiĩ ciana citũ mũtiramaka tondũ wa rĩrĩ ta rĩu rĩ ithuĩ na Wagacoba haha nĩ tũngĩahũrirwo tũkirĩte rungu rwa rĩrĩ mwana ndakamenya nĩ ngũhũrĩtwo. Na niĩ nĩ heanaga example yakwa ngoiga niĩ kĩrĩa gĩatũmaga ndĩrirĩrie ngahika nĩ ũrĩa ndonaga mami na baba maikarĩte niĩ hakwa itekwagĩrĩria tondũ nĩ mahurũkire ũhoro. Niĩ ndi ndona mami witũ aigĩte mbu ngĩigua mami oigĩte mbu na ndi ndona mami ohete mĩrigo agatuĩka ndaraire gwitũ. No nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe mami athire na ndainũkire mũthenya ũyũ ũngĩ magĩũka na andũ arĩa mamarũgamĩrĩirie ũhiki. Mũgũnda wa baba ũratũire mũnene mũno no nĩ wagĩatũranganirio tondũ tũkĩrĩ ciana nyingĩ na ndĩrakwĩra maikarire kahũa-inĩ gatagatĩ ka mũgũnda hakuhĩ mũthenya mũgima
riu ri turi agima biu niguo tugeragia gwiciria atiriri kana gucira maciraga kaundu acio magithie na mami agika atia koguo ni hakwa ri njuge ndi hakwa ni thiini wa ciana kenda cia mami ri ni ndiriragiria gukana hika ni kuona uria baba na mami maikaraga we me kuria nyumba iria twetaga nene ri na ithuĩ twĩ kũrĩa riko ri no gwĩtwo tũretwo we Nyambura no gũtikĩrĩ thimũ mũgetwo mũkerwo mũtware tũmakara twa kuongerera kĩ njiko wathiĩ ũramakoroha ndio mai matiethambaga mwĩrĩ we nginya mũgũcoka mũrĩtwo o inyuĩ tũyũ twa gwĩthamba tũkarehe maĩ na kathaburia gwĩthambĩra o hau ũguo akeitĩrĩria mena mũrũme otoro no ndũĩ kana nĩ kũnegenania mekũnegenanagia haha kũndũ ũcio rĩ nĩ mamakaga tũtikae kũgĩa na kĩũndũ kĩu rĩu thikũ icio ũrona atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ arerutanĩria kũiga niĩ ngũcaria o mũndũ mũkeni ta Ngogo wa Karanja anjiarĩre ciana ngeni kana njarie mwerũ biũ ta Pastor Buru akarĩithanio nake agaciara mwana hau no anyita kindu kiria kiramakia andu aria meri ndekuremwo ni guciara ndekuremwo na wakindora ni wataike kiremwo na riu kiria kiramakia mutumia wa riu tu ni watho uyu uture wati ni waciara mwana umenye nae ni ukurera mwana uriku koguo no njikare nyumba njiarite na arume igana njiarite na arume 3 what does that tell you ati ona uria ciana ici ciaku ikareritaga you don't care as long as ni ciagimara ni ciatuika andu riu na ni makweherera riu etugo kirera no we na arume igana mareraga ucio akarira mwana wake it's like a business now andu acio matingikorwo magicira ndienda kuga ni andu othe tondu toria pastor oigire kiambiriria kwina andu mamenyereire uhiku ao muno kwina ona young couples methiini wa kanitha na njira njega muno na mararia uhoro mwega wa uhiki na mararera ciana ciao wega no nima ni kugite andu vio ona wa marokoria atiriri kayo ona o mecire mao matamoragia atiriri riria mwana akandutira mbica eno mugima tani ri ngamwerethera atia angikorwo ni undu ngakorwo ngienda kumurunga ri ni ngamurunga na mbica so live akana ati nie ndahuritwo kisi social media ini na ithera wa maciarite ona tutiaheanite divorce twari rumwe nona twari rumwe andu aitu no mutigane tondu ona riu thiko ici turakiuga atiriri andu hamuraga ni uguo muroraga na ri mundu ni ehererio riongi no riongi ni ehererio riongi no togu agacombo igire it is not the will of God andu magatigana moyana naguo ri kabura mukirane ri rimirai uhoro na inyui rimirai uhoro tondu ariri wathie woya mundu ekũigĩtwo ni mutumia mukuru gutire kindu kingioi tiga kureherwo nona uracoka uke umutwe muthuri with a lot of responsibility we do responsibility ni kuga atia mundu ni arorage onake kuri areka atia tiga ikuhana kihiko tari kundu kwa guthi kwihitha ati tondu dinarara gwitu thiku igiri gucoka kuo ngoige atia thi uhurwo no wona wahurwo ri at least no secure life yaku ya miaka mingi you are right ndio kana kurora turwarite mutungatiri tondu ni ta kurora andu makirwarite depression kana niki tondu riu menye ni atiriri otoguo ndagitari yani turagemia mehie ukoneka tari undu mwega such that it is normal ni kurora turwarire kana niki katorona tutakatoe gukura we ni ndiakurire haha research ni raugire Africa hari andu 10 andu 6 matina mitwe miega ni ndirakoire ndeto icio andu they are suffering from mental andu igana hari andu 10 atandatu they are suffering from mental health ni ta 40% ni ta 60% riu haha uguo turi atano guku ario murukia koguo mogoro kiaire ta gatagati gaitu ari andu atano riu haha turaigana 1 2 3 4 5 na chamwe na chamo 3 bob no makire mau athanda mbu gutari mundu mwariirie but in the real sense gucia turaikara thiini wa ihinda rina lot of complications na kindu kimwe kirarehire complication thiini wa miturire itu ni riria turagirira kindu gitagwo social media social media ni rokire kuhaka maundu maria mandiko maugaga ndirarikana meha maugaga atiri na ni gwakinya kiruka kiria giketaga maundu maria moru mega namo maundu maria mega gikametaga moru kuu ndatinda ni gwaragiria vijana na ngamera kwi maundu marahakwo maguta muno
Hĩndĩ twarĩ na discussion handũ tukaria tukiuria atiriri niguturaga ngiri itarĩ bunje na mundu maroka auga atĩ ngona mũirĩtu akinya mĩaka 28 virgin ena thĩna wa meciria ati mundu ari na muraji ona ogu ayagire na mwanake aje nirigikia mũirĩtu virgin fara eo. Imagine that is the conversation. Yo ni conversation. Ati ni ndĩrenda mundu ati you have to have experience some things. Karanyita na maundu maya hari thĩna ũrĩa wĩho nĩ atiriri tondu aciari nao kuma mĩaka ĩno ya wagacoba rĩu ithuĩ turoka tũrĩ aciari ciana iria iroka ici iretwo Gen Z rĩ aciari ao nĩ makome busy muno magĩteng'erania no tonga koguo rĩ na mwana ndakũraga thĩinĩ wa vacuum, mwana ndakũraga hatarĩ kĩndũ. If you don't aikorwo ndũgũikarĩra gĩtĩ gĩaku somebody else will sit on your seat. Aikorwo mwana ũcio waku ndegũthoma kaũndũ nawe harĩ handũ arĩa agũthoma na rĩu marekorire atiriri marekorire magĩthoma na TV na magĩthoma na social media tondũ aingĩ maraneneire Facebook yoka ona TikTok ya makorotho-inĩ but marekorire Facebook na YouTube marakora ku diversity undu munene marakora andu aria na nĩ kwĩ ngoma ikoragwo kuo ya andu matigana nĩ managĩrĩra gũkĩra andu aria maraikarania wega I don't know kana uri wona uguo andu aria maratigana nĩ marakorwo na loud speaker manene muno ndiye kuria maragura kiranĩrĩra ukona na nginya social media nayo ĩ ngoma nona wewe ungiandika na wikire uria muiguanite mutumia waku that is not news. Nobody will follow no kuigwa ukianjia kuri mutachana tu no riu aya mekira kuri team Ngugi na kuri team Mama Blesso yani wakora mundu nginya maundu magwake ni aremetwo ni gwithiria aroka gwithiria maya me Facebook kugindu kia mbere njugia atiriri umane ate people are going through mental issues andu na kindu kimwe kireheire andu thina nikio ndakwira ni maundu maria marerorera social media ini rimwe ga compare maisha maku ugeciria atiriri urio nona andu orona magicenjanagia. I can tell you the truth ugikana mundu ucio genuine ri no akurehe na irima inene muno ri ngoro-ini yake na nikugeria arageria kwi console nikugeria mundu ageria kwiyumiriria no gerie gukuneka undu ucio na riu andu angi nao ri matiuĩ uguo maugaga atiriri these people are living life aria nio maraikara muturire nie na guku ndura nyenjaga waru na guku nie nigukwira na guku na no ka waru ndirarĩa angĩ marĩa ngwaci na arĩa angĩ mararĩa ngwaci ciĩna cukari na guku nie ngwire ambokithirie na hau tondu andu aingĩ mena thĩna wa meciria njoke njuge ũndũ ũngĩ andu aingĩ matitekaga time ĩrĩa yagĩrĩire ya healing nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩtwatigana na mũndũ ũyũ ndinehe time yakwa niĩ mwenyewe time yakwa na Ngai na time yakwa ya gwetha mũndũ ũngĩ ndeithia turenda kuhonera relationship-inĩ kĩngĩ na ndakwĩra example njega gĩkwĩra atĩrĩrĩ relationship ciothe ikoragwo ihana ota nyũmba ici tũkomboraga arĩa magĩkomboraga nyũmba wa ũngĩmĩkombora wĩcirie kũhamarĩ ndakwĩrire kũrĩ andũ me matharau matũraga nginya nyũmba icio marima na ngĩkwĩra landlord mũgĩrĩ nyũmba ndiumagwo mũthĩ kaingĩro rũcio nĩokaga ta thikũ ithatũ mbere agoka akarora akora atĩrĩ mũndũ nĩ arutire tapu haria gatanda maraigite he undu marekaga maringite gitanda kihakuhi kuturaigi makwa neighbor koguo ri akauga nyumba ino ni vacant angi matura katima macuthirie kwina angi mekoma menjagira ihiga-ini acothagirie kwene uguo karima-ini haya hindi utuko akaoria thitima riu aya matikamenya he mundu ucuragiririe uria mareka riu mundu uyu mugi mwene nyumba ri ukaga ukamba ukakagua nyumba yaku ukamethithiru ukamenya tapu ni yarutanirio ni watigite wekira shawa uyu uguruki wake mutwe wake uthukite ukamwira ndungithamba na mai mahiu koguo ni okire akimirutania so what are you going to do uguka nigetha wambe uassess thino na nikiona andu aingi magitia deposit kaga nigetha deposit yo twana kunengera ri tu assess damage ira nyumba ino ikite atia nigetha tumithondeke njiraga andu muturire wa mundu hana uguo we mwenyewe you are your own landlord muturire waku kuri andu moka magatiga matura marima make moru muno agatura ngoro na nginya hena maundu ekaga tari guthama arathama tari gukua arakua he maundu wagire gu take time uassess iro hathara kana uassess damage ira watigwo nayo nigetha uhote guthondeka kanyumba gaka gaku ati either no, it is vacant but not ready for occupation ati ni wehega kahinda kega ga gu control damage ira ga kurora maundu maria watigire weko ga kwetha healing to no nginya urete haha ri ha ni muberethi athukirie ndirenda plumber
nĩ thitima nyumanu harĩa ndĩrenda mũndũ wa thitima koguo rĩ ũgakorwo nĩ wathiĩ wetha andũ arĩa mangĩgũteithia nĩgetha ũhote rĩu kwĩmenya na kũrũgama rĩngĩ no andũ aingĩ mareka atĩa we ũrarehe mũndũ ũngĩ mũthingage mĩberethi mwĩkũu nake oka rĩ tondũ nĩ mũthũku mũtwe rĩ karima karĩa rĩ karaigĩirwo ngathĩti rĩ nake agatũrakwa tũthiĩ mbere na gũcũthĩrĩria tondũ no you can ask yourself ũrimũ ũyũ na mũthiũrũko ũyũ ũrathiũrũkanwo rĩ nĩkĩ no menye nĩguo ũratũma na hau anga nĩ tũkwana tũragũtema nĩguo ũratũma atumia ũyũ moke akauga atĩ niĩ ũyũ ndarĩ ũndũ ekaga niĩ ona ciana icio ithatũ rĩ ndiamenyire ciakinyire atĩa tondũ no gĩko hakaga niĩ ndirĩ ũndũ ndaumire njiguĩte ũkarigwo atĩrĩ tondũ mũndũ ũcio nyina nĩ araigua rĩ tondũ ena andũ ao rĩ marakuo ũhoro ũcio atĩa na nĩ ndĩraugire haha ndauga atĩrĩ na nĩ njokagĩra ũguo mũndũ nĩ agĩe na sense ya gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ wobici ĩmwe ĩtagwo mũndũ wothe nĩ wobici nyingĩ tarĩu niĩ ngĩũka rĩ nĩ ituma na youth ya kũrĩa gwitũ JEC na admin witũ wĩtagwo Nyaga na nĩ tuma na thuo na youth ingĩ moĩ pastor wao that is an office kana wanyita na tarĩu ira twarĩtie na my father etagwo Mr Mũrĩithi kana Karingithie kũrĩa na Rumoro oĩ mwana you get that nĩ twarĩtie na my sister wĩtagwo Elizabeth tũkĩaria ũhoro wa ahũragĩra kanjĩra bro ona ndanjĩtaga pastor my father no koguo rĩ oĩ bro na nĩ oĩ bro rĩa wĩ hakuhĩ Nairobi rĩ nĩ bull kana wanyita nake mũtumia wakwa rĩ oĩ husband rĩu ngoma iria ciĩkuo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ aratua wĩ husband rĩ wĩ mwene wobici icio ingĩ ciothe so you don't care whether this person has a mother has a brother has a sister is called a father mo othe ũkaturanĩra gĩkabu kĩmwe ũkahaka mũndũ ũcio ndoro ũkahakithia andũ acio angĩ othe ndoro koguo ũguo ũrauga rĩ nĩma mũndũ akĩoana na mũndũ wahota kuona mũndũ ena thuti ti arwaru othe marĩ mathare na ti arwaru othe marongania maratathi amwe mekĩrĩte thuti angĩ marahakwo makeup agacomoka wega mũno na high heels no na gũkũ rĩ nĩ gwĩkua atĩa koguo take your time na amwe marĩ o gwaka meme na nĩ mandũ kone mũndũ na gũkũ barabara wĩci andũ nĩ maingĩ mũno na nginya ndũgeciria atĩ tondũ andũ me kanitha-inĩ atĩ nĩkuo mahone kana nĩ mohete iremba by the iremba ingĩ nĩ ũgũrũki ciohete nĩ athũkumĩtwe by the way kĩhana ta bandage guoko iremba ingĩ ti iremba nĩ bandage cia kũgirĩrĩria mũtwe ndũkarũge tondũ rĩu andũ nĩmona nĩ andũ nĩ matukanirie maũndũ thank you tũgagũcokeria ngatho cia mũnyendera twamba tũthiĩ break ĩrĩa tũcokerie tũthiĩ na mbere na conversation ĩyo na tutarathiĩ break ĩno wega ngũrikene atĩ nĩ gũkwĩrĩte atĩ we ũratwĩrĩra hena mweke waku wa kwĩhotanĩra kanyamũro kanini tu angĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku inye *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 49 warĩkia wĩkĩra ciringi 49 wĩkĩre okay *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 49 na warĩkia ũguo nĩ tũgũka kũnengera mbeca thakaire gatarĩ kũnene no nĩ gũkũheo twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩre hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Kameme TV. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto.
Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1, unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manya muno ningi once again tondu toneta mwe na ithuthi no atafara ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV turathio na mbako tukeria ihoro igi mici itu na ihiko citu tondu gutuika cie guthua ndongori tikijagira nyeki na ningi tutegũkorwo tukimenya hina tutungota gwika nigetha kiko giturie gitio giakio na tuthi na mbako tukerera ciana twarera ciana citu tumenye generation no igoka. Wewe na hinya muthenya umwe ni ugakura muthenya umwe maundu mau ureka muthenya umwe ni ukaremwo ni gwika naguo hinya ucio wi moko-ini maku ni ugatunywo unengerwo ucio ringi wi thutha waku mundu ucio gagutwarithia na njira ihana atia. Ni wega ngurikania tuthina mbere na tabara ya kwibanga ndukwibanga oro uguo kwibanga ucoke tukunengere kanyamu kanini tu nigetha muhuko waku ukorwo wi sawa na ukubatara kuinya *542# *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 *542# thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 na warike wikira ciringi 49 wikira okay na tuka kunengera mbeca ndo akaida gatari kunene mundu etagwo githua wako ine mwena wa Kamacharia. Thank you very much, asante sana na tugacokia ngatho cia manya muno. Thank you mundu gwitwo ko kuria uraiga mitambo-ini muno wikura mwena wa Kimende na tugacokia ngatho cia manya muno rathe marathi namba kumagitwandikira magatwira mitambo-ini muno nicokagia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wanyu na guthio na mbere tukiranagiria ni kindu kia bata muno tondu kwaniria ni kwega muno muno ni gutuma maundu mothe matuike ma gucenjia na maundu mothe ni mekwagirira. Arathe maratwira mwena wa Facebook na kuria TikTok na YouTube tugacokia ngatho cia manya muno tukithi na mbere thiini wa conversation itu ya muthenya umuthi. Riu ri njuri atiriri wa Gacomba riu njuri atiriri na mbere ya njukite kuri chamora njira motani tu eho tumunengere mbeca mundu hinyire *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 arikio kira ciringi 49 ekira okay. Alex we mwega kwega muno uratuthikire muno ruko Africa wa Kenya ndamuthikire ndimo na Murang'a ni ukunyite *542# irego igirite kuoi na gathando kuna bei kagatangenia muno hoi-ini wa muthi waota na mbea cigana ciringi 135. Congratulations we hoi-ini waku ndwagithakara muno ndiake igwa jagirirwo muno kiumia kiu kageta tuika kiega muno ni okay ndaiga murathimo muno nigo kwagira. Thank you na maundu mothe magikwagirire ina nyita guoma. Thank you ciatagwo Alex ni muhotani witu wa mbeca ciringi 135 na no utuike muhotani we uratwirorera ko ni gwitikira kuya thimu yaku inye *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 na warike wikira ciringi 49 wikire okay na warike wikira okay wina mweke wa kuyotanira mbeca *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 na wikire thini wa screen yaku na maundu mothe ni makoro memega wagacoba gukuragia atiriri matuku-ini ona maya mehone ati kihiko ri ti kindu kiinivovaga mundu umwe when you decide to marry wina mamu wanyu wina baba wanyu wina society na wina kanitha na wina ndara makurigiceirie ona kwira ciana ci thiini waku then ono ge decide ati ni ukiuma ri
kadoge kamondo mara magi motheri riu ni ona kihiko ni kira tire ndigi ni taikoro mundu gwitwo Mburu umothe no ndige mutumia ndikwenda kumeidi uria ciria kimekuoya ndikwenda kumeidi uria society kuoya uria brothers yake cikuoya na ni assume gutiri undu rahathi na mbe na ngoya ongi na ngathi na mbe na uturu urona kae tukinyite kuri Ngai riu ri kwina keha na keha giki kimakitie andu tondu andu aria tukimarora ri ukarigwa atiriri mundu wa kihikania ri ni amenya magabiyo kuria araingira tondu riu arenda gwika maundu ari wiki riria andu marathie siasa ini kana ona cukuru no igwa atiri cukuru na ri iro qualification ina uyu nake weka maundu macio ri ni ethukitie wega ni ari na integrity ya kumenya kihiko niki ngacoko haria ngoiga atiriri ihiko ingiri ni iria wiguaga ni ndarara kwa Mburu na ti Mburu uyu ni ungi riu ndathie ndainuka ngoiga atiriri ngacoka kwa Mburu kamwe atiriri riu njoke kuria ndirari ati mundu ucio ni ahika koguo o kuma haria githe ndoigua mugikoiga atiriri njuguma njega yumaga ikuriro mundu onake ni tumutwirie ibega tumenye atiriri kayombetwo mundu utari na gitio tondu marriage ti yaku e wiki ina andu aingi muno ikuanitie we watuika gutiri mundu ungi gwiciria horo wake uguthie we wiki uge ni wateanire na ni wahiki ungi A na B thutha wa maundu maya ri ugathia atia tondu ni wameka turariria aria marathie magika maundu macio na aria marehariria kana marakobia kwenda gwika uguo kihinda kiria twari kuo na andu tondu no makiuraga to gutiri undu mweru ukite horo wa maundu maya ni uria utanyitagwo na njira iyo wakora mwiritu ono urite hindi itu ni twahuraga napi ciandikagwo na kuria ngirini na thutha mundu ndakae kuonwo ni urite tondu kwa gutikiri napi tondu mami itu mohaga ciana ndi uria mohaga riu ithu tuoka na napi riu napi ingioneka thiku ithatu ri ni kwamenya Wanjiku ni aragicokire kwao kana uri ona tumia ni meguka wana ati anyina ang'ania nigetha amenye no ucio cokete tondu no nginya gukorwo kwi mundu wikite atia ucokete koguo napi ikuigwo na kuria rugiri-ini nigetha andu makihituka bara-ini haria he mikanda matikone ngoria atiriri we urandika no gatigana no kuiga ukarira muthuri wakwa ona ici cia zitagwo ndo boxer ni ndimuguragira agandari hakiri ona magego ni ndamwirie na shuari riu ri agikorwo mundu wari muru ri mahitia ma mbere ni maku we tondu it is a choice ni wathurire kindu kiu na tondu ni wathurire giuka gikiga gatari kana gikirura ri kotangimeria we wiki uraturithi tugwiki atia already andu mutumia ikara kwa muthuri tondu angicokia niguo atumia niguo tuga ni ndigise ni kundu ndirathie ni ndire mwana ndokire nake tondu wake ni wagikirwo denti cia muthemba koguo gakiririria kai uria atari thogora aratara uyu waiga ni atiga muthuri A ni athi kwi B nawe muthuri ukoiga ni ucio ni ndatigana nake ona ndiamwendaga ona ni thegwiro ngiakiuga atiriri ona ni kurugia rugitie murata wake we ni kuiywa yitwo twina ndagitari andungie riu we ugaga we na niwe warugitie wagacombani na ndiakwendaga ndendaga shuari urera andu beke ati riu ona icio nene muno atiriri ni kumbana kai iko kwanyu kainyo athuri anyu matombanaga ni matoke matiurie na ona twai wa mbere ri tariu thimu tugaga bona menda kumenya kana ni kuromba no moe thimu ni mekumenya wega uria matoi koguo thimu ino tigana naki utangikorwo biu ni twite cira kundu gutura ithu tuigaga mundu muru ni ukuringa frame acoke okioe thaburia yakwa kana oke haici uriri wakwa riu cio no turue no mundu wina kuu ona andu akurihanira mati ona ungiamenyire muthuri wene ena mundu ndungiendire kuma nacio ndukoragwo kana andu acio magatigana ukeragwo niwe gutiri undu airitu aturenda kumwira ona inyua athuri ri tigai ona hindi yo no kwari athuri nikio kwaikagia atumia 7 na 5 na 2 no ndungiaiguire umwe wao oimitie kihiko kiunja ona inyue mumenya atiriri urugari ucio muraigwa mwina guo gutiri rumaga meri no kwandika riu no kandika 2039 ukwandika riu ukore murugu nake niwe urandika na ndukamwira undu aigue tondu maundu macio mureka mawaganu ucio wa maundu matari maiguika ati nigetha ukona gwa ati ni ngugi uria wa Kameme niwe uyu it will not take you anywhere jigutura ha jikarire gutura hau ona kwende mutumia ucio rete anake ucio mutumia B ona takamenya kana ararite uriri ucio kana araireko ujui kwa jarume inyu ni inyu mukora muthirire tene na ni inyu mwena mbemwe kuga uria uracenjania Njeri na Wangari na nowe ugathira mbere utigi ucio urona
Ndigũkiuga nĩ atĩ ũgathira ĩ. No nĩ mũramenya ũrĩa ndĩroiga. Ũrakiaria na hinya ĩ. Tondũ rĩrĩ life span yanyu ya rahari. You are right. Nĩ very minimal. Nginya mũtumia wa mĩaka 90 no ahote gũtũra na mũthuri nyũmba. No we ũrĩkinyaga hangĩ ona waigua mũndũ ario koigaga Jehova haha nĩ ngwĩtaga. Oke ũnjarĩrĩrie. Na tondũ arakwarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa wetĩaga. By the way, athuri mwĩciriei mũno. Tondũ it is unfortunate. Ũkinya handũ wanje kuigua atĩrĩrĩ mwanake waku nĩ anjire gwĩka ona mũirĩtu nake rĩ nĩwe ũraingatirwo kũrĩa Mĩrĩriki. Mau mothe nĩ megũkũ affect na makũ affectaga gũkĩra mũtumia. Tondũ ithuĩ our business is very minimal. We ũguo atĩ ngirathi ĩno ikare ũguo ikarĩte ũrenda Jehova mũnene waita ũrĩa waringire ciana cia Isiraeli igĩkĩra Red Sea nĩ ũrabatara na mwamenya ũguo nĩ mũgũthi kahora. Acaba arorire. Jori atiriri ndagitari Batha. Ona inyu no muratuhitirio na aciari. Na kire gĩgũtũma ndĩmũ blame nĩ tondũ rĩrĩ. You know, you as a mother wa Gacoba na Kĩrĩ wakiragĩrĩria maũndũ maya mothe no hĩndĩ ndagimarire rĩ ndwĩtĩkire kũhingũkĩra ũnjĩre atĩrĩ no nani maũndũ mau ũragerera rĩ ndanagerera. Tondũ menya kwa mũhiano tondũ menya ũngĩra andũ ingĩ mũno tiga rĩu twari hathi no atabara ya kwĩbanga rĩ ũngĩthirikĩria airĩtu mũno iga atĩrĩrĩ niĩ rĩ niĩ ndingĩtĩkĩria mũndũrũme ombane na kuguo oke no rĩrĩ o ithe akoretwo perfect throughout tondũ wagĩa na chance ya kũmwĩra ona aciari ona inyuĩ ndũkuona ona inyuĩ nĩ mũratũma rĩrĩ ona ithuĩ tũkĩũraga rĩ mũgatwĩra atĩrĩrĩ mũgatwĩra mũgatwĩra ona inyuĩ maũndũ macio mothe mũragerera rĩ ona ithuĩ twanagerera na tũgĩtoria ona inyuĩ aciari nĩ ngũmũ blame ndagĩtarĩ ngũire Karanja generation ĩrĩa ĩkuo rĩ ndĩrĩ mũndũ ĩrathikĩrĩria na arĩa marĩtĩkĩra gũthikĩrĩria nĩ mekũgera njĩra njega tondũ rĩu ithuĩ ni hakwa ithe ndirĩ mũtarani ndirĩ mwaria wa ũhoro ũyũ ni njũĩ nĩ tũikaraga na irĩtu rika rĩa irĩtu akwa na nĩ megũkũhũmia makĩgeria gũkuonia agakũria atĩrĩrĩ hau nao ũngĩmenya mũthuri waku atĩ nĩ ombanĩte no coke ũtuĩke mũrĩo nake maũndũ mangĩ rĩ he maũndũ merĩ meragwo atĩrĩrĩ there is knowledge and there is faith ingĩkũrora ũguo njũĩ baba wanyu rĩ kana mamu wanyu rĩ no ngwĩre kana Johana mamu wanyu kana baba wanyu that's a point of knowledge maũndũ maronekana na maitho atĩa ngamataũra na kuga faith is about maũndũ ma na gũkũ igũrũ kũu tũtinda tũgĩgĩrĩrwo nĩ a pastor na kwĩrĩgĩrĩra na nĩwaigua tũtirĩ twagĩkinya koguo macio rĩ tũmatigagwo ũguo atĩ rĩu ũguo tũĩ kwĩ Ngai na nĩ tũkamũkora hĩndĩ ĩmwe athuri aingĩ a mahinda ma mami rĩ aingĩ nĩ tarĩ guka witũ arĩ atumia 7 guka ũrĩa ciarĩte mami mũgwanja niĩ nĩ ndĩrabatara kwĩrwo atĩ guka witũ arĩ na atumia mũgwanja na nginya ndĩrona cũcũ na cũcũ na cũcũ na cũcũ na cũcũ ũyũ that's a point of knowledge koguo ndingĩtinda atĩ tũrang'eng'ana nawe ngĩkũiguithia atĩrĩrĩ guka witũ rĩ kana baba witũ rĩ arĩ na atumia erĩ nĩwona na no urona mami kũ ni urona o mami ari okuo muciĩ akindĩirie na we nĩ ũĩ nĩ your step sister ũcio ngĩ your step sister some things are like nĩ moĩkaine no andũ nĩ mokĩte na kaũndũ karĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũkopi mũthũngũ ndoĩ kũhikania andũ erĩ nĩ divorce mũtigane completely oyũ na mahikanie nĩwona rĩu ũguo nĩguo tũrenda gũka mũkirĩra tũroka naguo rĩ ti ũndũ tũthomeire wega tũkamenya ũrĩa tũngĩũthaka koguo nĩ ũgũkora ciana nyingĩ mũno citarĩ kũrĩa maciarĩirwo kana citarĩ na maithe mao kana matahotire kũrisetro kana kĩndũ njugaga atĩ if anything fails you can start once again nĩ njĩtĩkanĩtie noguo ũndũ ũcio ũkona ũrarehwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ tondũ hena mũndũ ũraigua nĩ mwega mũno ena mwĩtĩo wa mwanya atangĩmeria atĩ niĩ angĩkorwo nĩ mararirie na Joyce niĩ ndingĩaria na mũndũ warĩtie ngĩ andũ endi na nĩ njĩraga andũ mũndũ wothe wanarĩa mũkawa niĩ nĩ ndĩ mũkawa harĩa Ruiru matũtũraga tũthambagia thani ona rĩu twagĩũka kũ president wa bũrũri wa Kenya ndangĩgũrwo thani harĩa egũthambĩria ĩyo arĩre na iciko irĩkũ oro icio ciana rĩo nĩ mũndũ ũngĩ it is the same thing akorwo gũtirĩ mũtumia waku aciarĩte don't expect atĩ ũrathiĩ gũkorwo na mũirĩtu ũtarĩ warĩrio nĩ mũndũ ũngĩ
ona tiga maundu macio maingi mana hau thiini kwaririo na guthakio no anyita koguo atu ona inyu airetu aria mekuo ri ni matige gwiciria ati ona mwanake utari wehugurwo gwa kona muhiki ungi kana akorogeirwo ro hariwe ati no we na ringi ona ndure proof no no kiuga atiriri ni mundu ndimuhete thayo wa mihiriga yothe ni gutura thimu-ini ciake ni guthi gucuthiririe bavu ukona ni hindi hakite thabuni wega ugacoka igoti-ini ugakonora ngiri no gokakera mundu biu ti muguruki na ndanoke muriu ati nama arari na ngiri 5 na nio irari 6 amwira thii kuria urakite atia uragereire nona mundu ucio kia biuri ndegukira uguo akwene we nduri mutwe mwega na njiririe from there kwihoka ni kwanyiha na kwihoka na kwiragwo it's like virginity you lose it, you don't get it again nona kundu ucio nie no nyende kwira andu atiriri rekei tutige kwigumanira andu ni maturite mombitwo na nie ni njugaga kaingi muno kumbori ona ti thabuni ati ni wethamba ati ni wathirathira caria niki kiratumi niki kiu mundu cio aronete nigetha thie geke atia na waubani ni ngwenda kumira gwa gacomba ramera makara njareke inde mwire niona mutumia mukuru tani by the nature of uria thondeketwo ni Ngai ri no ndurie mundurume ni ngwenda kuga uguo ndu itangenda kuga raithi tondu uria thondeketwo no muthuri wa rika orota riakwa ri irota riakwa ndirakora nginya cuma iri nyitagirira bendera uguo yangaukire tene na ikigonyoka kuu ndari kuu yagonyokire tene na wi cuma ndigonyokaga yakinyire gikatia kundu ati kuga hena bendera ararirukia hau uguo gutire kindu takiriku gutire kindu takiu uguo koguo rekei tutigage kuona atumia tario mombitwo makurage koguo mwiritu urona agitindirira na he undu ni nyendaga andu mamenye horo ya woria mutumia ombitwo mutumia no ang'eng'anire kindu giake muno na no ang'eng'anire mundurume muno no muthenya uria akarikia nake ukageragia kwiyukithia ati riu wiriithitio hau kana ukirumanaga wetereire akurio yanumira ke kana murwe ukona rakwirorera atia ucio ukamenya ni mwiri uturaga ku athire tene na ku athire na kiumba no anyita tondu nake mundu oima gwaku ena machunguri andu aingi handu hoguo pastor ekutariirie uhoro wa kwamba kwihe kahinda ga kuhona na guthi na mbereri athia acaritie no gwika atia kuingira ira nikio urona andu magitwara haria nigetha ngoiguithie githe nduradeire ndirakionirie ungi na maisha me sawa yes ugakirigwo atiriri niki kiratuma uria nake arakiriona wake na ni mwea na ni agika atia nake no maremanitwo na wake no maremanitwo riu no mwega gukira uringi haha no anyita na andu na kifactify atiri ni maitia mariku mariho manene matumite ndo ameke atia tondu ni kuri andu genuinely magitiganaga no gakora na ngimakira gwaka matiombitwo magatuika hamwe na magatigana kia thayo agakuhe thayo waku na we ukamuhe thayo waku no andu aya marathondeka ati megutura haha no he undu nie onyumagiriria ndatara andu aria me thiini wa thi no ri na aria maretwara hau ri acio maretwara hau makenda gutuonia iundu na maundu nie ngona no kuri andu ega matigarite tondu andu aria matetwarite hau bakire aingi muno aria maramenya guthaka games ciao na gukuki thutha wa hema tondu muturire ndu na haria thi kinyite no gukorwo niguo kuhana but no uthakire kandi ciaku na guku thutha wa hema ona kundu ciana ciaku citarona kundu mamu anyu atarona kundu utanathondeka reference ati he hindi mukaigirwo karatathi ha mami ni we uyu kati we uyu urutite nguo ukonwo ni andu othe urutite nguo you are right yes Bull, is there any hope kwina kirigiriro gitinde gigathira na ona muturire-ini hindi iria ugate kirigiro kia undu wothe wendaga gwika ri that ucio niguo kiu nikio kiambiriria gia guthira na nikio tuturatuinaga haha nie hakwa nguturanyinaga ati no mucemanie na mundu na muthondeke mucii na uture tondu riu ndamwira matuko mara maigirite ni riri mungiona andu eri marendana na marathi me hamwe ri murajia kuga is a scam tondu andu mamenyerete mauru nginya marona mauru ni mwatuikite mawega koguo ni uhoro wa kwaria kirigiriro ni ndurangicokagira oro muthenya ngauga kiho
na mundu akamenya mundu wake ni twana guo hano no ngenda gucokera assignment ĩrĩa nene muno na ngũciria nĩ maitũ batha wa gweta ũhoro ũcio na ndĩkĩmũcongratulate ndaona akoretwo kuo ma president 5 mũkorete makĩmũtiga koguo beti one time nĩarutĩte wĩra mwega na tugaga ũndũ ũmwe assignment nene yaku mwacemania na mũndũ rĩ nĩ kwamba kũmenya mũndũ ũyũ the strength and the weaknesses iria cia mbere ũkũmũria akwĩre na cia kerire ũkwĩ observera tondu kuringana na kuria tumite ti andu othe tota kwiiturura maundu maitu mothe kwi mundu kiraga na kaundu kamenya ati na kamundu gaka ni kombani gaka ni gakwari gaka ona tondu kahoya haria mbere karirage maithori ugu ka vibrate ugu ndigwiraga andu ona wona ukivibe niguo ngwira tutu twinji tutu wona mundu mura vibe nake mukini na mwako agiguvibrate no ni go vibe ma vibaga ugu assignment ya mbere ni wamenya mundu waku wamenya mundu ucio waku thuruku awe uria gukwira na uria we mwenyewe ukwionera igure mugikani nake umurore menye na mundu wakwa ri mweri wa kana na mutwe wathuka aheanirio haru ototie ni gugwirire ri uguruki wake umwiraga atiriri athie ethe mumathai ona gukire andu mukamarora kwanza kwa nyugo marugaga amurore wega ni roho wa mathai ukoke mathutha uria wona mundu aruga na iguru kana uyu ti roho mutheru uyu ni roho mutheru utukanite na sorota ya mathai he mu mathai aguciriirie riu ukamenya mundu wako ukamenya atira mundu wakwa ri eciragio arizonago na mundu ucio ni mukugia na njani njega muno ni njugaga akwa hari undu umwe ututeithitie ni personally hakwa ni gukorwo ni urahota kumenya mundu tondu ni andu mari honeymoon makomekete mask by the way at any given time andu makenjia kwenda na makorome eri mundu okorogwo na kimaski giake no uyu ngikwaza ona arume ona ti mask ekira helmet nduri kindu giake ungihota kumenya aragiria kundu thiini riria aroka micomore uguo niro kamenya kira wari nakio tikio koguo riu andu aingi makona ta gutari na kirigiriro ringi ni mahenya maria marateng'eranio haha andu makiambaniriria no kiurini atiri then for the reason hindi twatari kindu ri ni twahotire gukorania twi hamwe no ria indo cioka turungira andu acio ona acio mene atiriri at the humble beginning mutumio ni mwe mwagire nake ciana hindi utari kindu na ndwai na ritwa na mwarera ciana na ciakura then hindi wakigia kindu ri then mundu ucio niguo ona ti mwega ndakurire he maundu meri mathia na mbere na kindu kia mbere gikwira gutire mbia cia mundu rume ciuka ciki mbia cia mundu rume ni ciukaga na uguo tukiragwo haha ni maitu batha haha kuri maundu ambagia kuigua ati ona utanyuite ucuru wa mandacu he maundu marerehe naturally ona marabetie kura wirona mundu ni aiguaga riu hari arata uraceraga no kwanza angi marahonoka marakwihoro wa fasting ukona he wa kawana menako kambia kumenya road trip na kwanza guti undu mucongita mundu akambia kumenya road trip na miaka 40 kindu na 50 kindu na mani uthiaga ni ukoraga ugithie koguo riu ri mutumia uyu ri nikio ndauga ni maundu meri wa mbere akaga ku understand mundu wake na akaga ku understand kuga mundu ni arite thina ti kuga ati no nginya tuike muthuri mwega by the way na thina ndukowi mwarimu ni kuhenania tuhenanagia thina ndukowi thina ni wa gukunyarira guti mwarimu ukoragwo wi hau mwarimu ni maundu mari othomaga ni maundu mari real experiences of life ona guikario thi ni mwarimu kana uguo twaragiria andu ha makohiga ngicia tondu muthuri ucio ni arite thina ati agutura kumenyereire na kuri andu makiragwo ndakurire kuri andu makiragwo namba 2 kuri andu mbeca ciao ikiraga kioneki kiao tondu mundu agikorwo tu ahoete Ngai ahote guthogothania kanyumba na guku murorongo kana kuria murera kana njunja nie Ngai ndathogothania kanyumba nyone ndatwara handu hao ni umenye mbeca cigoka cingihe cikire kioneki giake kuri andu matahota gwika maundu mangi ni undu wa cioneki iria mena cio to ni nene ni arenda arikia gwakira family ambie gwaka broti nigetha ciana ciake cionage handu ha kuona ka income ndikana wanyita no riu weka nda yarikia gwaka kanyumba kau irendaga gwaka kwanza ingisi na ni hau ni ndaugire andu no nginya magie na ugi no rimu ucio thire ndungiruta mundu mwahikanire Nairobi ukamwakire gicagi ndira gwakire Murang'a nigetha ethai mbeca guku na nginya mutigire ni mwaka handu guku na njugaga atiriri maitu batha akorwo rangorire Nairobi nawe urai Nairobi kiu urariaga ni turie ndio hiyo you're right no riu kuri mundu rume agwaka nyumba kwanza agugutwaraga gwake nyumba na acoke akugurire kendiga no hore wa ng'ombe tondu ng'ombe ici na akugurire ng'ombe cigana ithatu
agutige na kuu acoke tauni koguo na ndakwira mbeca ri ni cimwarahurire tondu he maundu mbeca ciarahuraga he mundu rume wothe na mundu me angiaga kumenya uguo othe uratwirorera no gakora ni mona na mutumia wake undu ucio ngiri ugakora atumia ingi nao ri he kindu mararemwo ona to twambure mwarume ni mararemwo ni gukurania na athuri yao na nie njugaga ona mwauga Pastor Buru ni araria undu ndararia ta muhunjia I don't have a problem but waremwo ni gukurania na muthuri waku ni mukuranwo ndibwira mbeca icio agia ti wothe ciothe ati nawe wira waku no gwaka manyumba na urehumba o uria mwehumbaga miaka 10 iyo nawe thiurie nguo ya takiguragwo ha ndugutura iciri irona ke ndambire gwikira mashati meho na mundu rekira atura na shati na mufuto wake rokwa neje gwikira tu t-shirt na tu jeans na ne mwagia ngari na ndu thie driving umenya ngari na wi ini muthuri uratuire uguo na mathuti uguo nginya kiria ukona ni anjia gwikira tunyatha na tu open hau nawe na makuo maku maraihu riu wira waku handu horore ni kiareka tondu mundu ti higa tondu na muti ni ugikuraga mundu ni athiaga njiraga andu atiriri mundu wothe ni athiaga akimutitaga uria muturire ra mutwara agatwika kindu kingi atumia ange handu ha gutwara na change iyo ri na matengerani na mundu ucio na change iyo ri mabagia resistant ni wakiambia gwikira inyatha guku riu wakiona mundu riu mungu ethi uyu ukajia okay ni wagikira inyatha ugagikenia hiki na maguru riu ri mwari wa ona nduthi ugure kinyatha kai kwe mundu rakugiria ugure kinyatha ati thina ithi no thi ugure kinyatha muthuri ucio ni agia riu ngari ici ri riu ti ndwirire driving ati ndendaga ndwarithie ngari mwire ndirari driving na nindihite ndi wiki ya gatatu as a matter of fact we I call muthuri waku ni athukumaga ri ni uruo tore nyumba thie wethere mbia te utiro kimwiraga thie wambia kwirira 5,000 na 3 na 2 nginya utigire ni warikia muthenya umwe miringithia hau metha iguru ume ndogo ino driving ona tukamwire miringithia meragire metha iguru eni riu amenyete tondu na ithu arumeri ni tukenaga na mutumia urachangamka mutumia urachangamka ndakwira atiriri nagura kinyatha mwana wa ithu tigo uhonoki ucio wa uguruki hau tenie maundu mathe ni meguthira ni thiranira namo akoni nyatha ni maundu mathe maguthira thiraniria nacio akoni ni mombatha kurathio thie onawe na icio irekirwo thie wikire kari we wa mbere gwikira ona we thie wikire mombatha iyo kaya gugithie wiki kaya ugitura wituite thingimaria by the way atumia ingi namba 2 gakora atiriri atumia acio ni mambia bara ni okawira-ini akora heka iritu karandikirwo haria ni muthe oka na ma feelings yani aruta ma feelings inyo by the way ni mwene inyoreka ata ndauga uru no kuri atumia ona nikio athuri ao matenda kuruta wira nao matenda gutungata nao nie ni njui muhunjia ndireragwo kanitha wake waninwo ni mutumia wake na we ni we ate tu tondu muiritu ni atongoria haria mutungatire gatire na ng'ania ri ni ndakena ni wini waku ngai akurathime tariu muthe kanitha-ini ri he muthune njui ni anjirorera etagwo minister Thairu ni mutungatiri tukoragwo nake he mutungatiri gwitagwo Pastor Jane mutungatiri cio arugama uga atiriri na Pastor Jane ni tukumisite ukogeithie kanitha riu gikorwo tai na ugiri ni wamenya ni gucokia ciuria ni ndunjiraga ni uramisi wira waku riu ri nginya sande mugithi ha ni tugithio gakethe ario misa riu ugakora atiriri ngugi ona tukibure magathuri na tukiuga ati athuri mendete waganu ri ni kuri atumia maratigwo na thutha magatigwo na thutha na handu hamakenene kirathimo ithu tutiahoyaga turathimo jameni na ngai ni okire tariu ri ngithi ngugi ndakinyirie ngugi ha ngithi ndakinyirie ngai ndakinyirie ngugi haha ngugi uyu riu akiambia ukauko ni mona mbica athia kwara raini ya mucere Murang'a athia ngugi uyu wikite thuti ino hana tarwo kuheana giathi kwao muthi ri uyu ti ngugi wa wathiurukaga agetho iki ndika twanyitania mutumia uyu uranyona ri muthuri ucio to ni andikite iritu acio atatu ri wagitwara ma feelings mariria mwari na thina hau niki waingatwo kamwira atiri riu ndukuria guku githio karia kwa na tamakatumia angiona ni reke ma suggestagira muthuri niwe kumba let me tell you gutuma muthuri wira na ngwire nduyo na ndagia mbeca nginya diet-ini yacenjia tondu ndiratigaga mere riu ndiratiga ngiri na rimwe ngagutwara tugeka shopping na reke ngwire na atumia marore athuri aya matindaga mundu akiuga ati gatagatiraiigua wega na ndirenda ngano gwaku araria kienyu no mwathie handu ugakora aringa chapu inya no kona ni thoni ni angiaka ndura ya gatano
ukona chapo ithano na gitoero na gitoero arari haria kuria na buffet no wona uria athie oete tuindo wona hai gathani kau nigekirwo tuindo no we gwaku ri tarora no thubu uria warugaga no gabatithia thukuma urona thukuma ira no guruki wa thubu ndikura waturutire mutindu na ngima na hena kiwaru na oro warugagira muthuri ucio na wori okauga atiriri nie mundu akonde kunyenda uria amenyire ri we are not going to love nonsense no nginya wetikire grow with this man wathi wira-ini ni wakora twiritu tumenya atiriri ona tutumire kwaguka gwithukumira na ndingiri ona ingikwenda atia ri ndui kwendia hardware ugwendia thimiti hathara ndui kwendia nduka ino korwo ni ugi uke na ugi ndukinyenyeke ukirutwo uke nawe wona wakorwo ukaga na marinda muthenya ucio wone atiriri hi guku ni kurekirwo topu ona nduthi ugure yaku na hau no kiuma muthenya uyu ungi ucomoke nayo ona we ugiuka makorora makona atiriri no ne hana mutumia wake munene tikwira gwa atiriri ai tutiri na wira wa kuhura nguo mutumia wa munene na ne mutumia wa munene wacoka gathie kurumana so nie no je umuthi ni kwenda guchallenge atumia tondu ni maraguithia thuri na maraguithia thuri na kunegena ngari ino ndigatukua ndugukuo ona wenja ikara ta sura ya gukuo ni ngari tukoragio kai ukiuthire muthuri ni aya ukithire ukioyaga bara kana rege mundu akwithige ni mamwanyi mwe nake ikamwina mukuru tugo ngari mucio ni igiri imagine ni igiri no wetagirira driver tumwo oke akuya gutware thoko can you imagine ndoicirie naguo niguo tumia ndigwa matunyagwo indo yes pasta akegwire na tumia ndigwa ndimuririkanie mweri uyu niguo wanyu mwanjirie kugia na mutwe makiria moria muri riu tondu mundu ndangituika ati muthuri muoyo ngari itigirwo hau nginya ria ndereva gato nginya kihigi yaku kirio ciarite gigoka na gikamenya ngari mbere yaku no rio hau na niwe giciarite na niwe giciarite gigukua giatiri kamauto netirire thukuru muthiri nona ni wega uguo pastor aroiga na nima ni kwenda gukwira u nie njigua mundu roiga atiriri ati turakuranire ndiramurerire ndiramura wa muriraga no wa muciarite ona thoma kanya kamunyo nayo kure tondu ona we nduirere urakira ungi handu ha mutikirerane unaona na riu ri nie ngikorwo nduragucia murengeti mwena waku ri ti haku akirio ndi rwagiti haku kana tungiuga atia ndwara riri nuona college karake haria menye kuruga no ndugage tukeki ki na we ukionera ciringi yaku no twitindege umite mona we ni ukinegenaga na hindi muteithirie otiganire angihana oguo can I say something na ha tumia mutikaigwa na moigwa ni horo wanyu tiga kumathaitha reke tumayo horo gutire mundu wateithirie mundu wa guteithika ni wa guteithika na ngondu ni ngondu mundu ucio na kono wa mutigire no angiateithikire ni urutete wira na tutirenda kuhuthia wira uria urutete no kaundu kau gaku gatiriri ndiramuthambia uguo urorio wega atiriri haha tondu ndikwenda kumuria kiuria kiu urorio haha atiriri ni maituguo uramuthambia ni wa muciarire urenda gutua nyina ndathambitie mwana ucio we urenda gutua ni we nyina gukira mamu wao gutire mundu uthambitie kiria wikite mutwarite hamwe no muthuri uyu ari na hakiri kuri atumia na ni maratwirorera haha gutiro ndo atageretie nginya kwera mundurume ucio runi na ndari na we ona urauga ni wa muthambirie ri nginya nduri woya ngiri kumiuka tiga gutindo kiuria wa njiko no uyu utumeire mbia na njeri ni woyu nduri woya ngiri 50 hard runi ukamwera urauga ni kumuthambia tu tondu ni okiraga gathi mawira make actually ona nguo icio urauga ni wa muthambitie nduri wagura ona imwe ona box area wagurite ni atarukire na ni kumarikania atiriri kaundu kangi ni urahura nguo ici ri niki gugikorwo gigika muzi yes na kaundu kangi atumia aya mamenye airetu aya itu mundurume na ni njiriga kuga uguo ri mundurume ti associated na mathina nyinyi mujue no nyinyi mwarehirie andu aya rugano kuria mugunda wa Edeni tondu Ngai athia gura kabisa kauge uria atiriri ati Ngai ni athia ku visit Adamu ria kario gaturisa o ithue o we ni waruta muthuri wega-ini uria koguo maundu mange muigagirira thuri they are not capable matingihota gukua muthuri ndombetwo wikara thina-ini muthuri nda wikara wega na ndira atumia atiri it will cost you nothing ikara wega muthuri andu mariuga atiri na we ungegwetera nyina wa ng'ania ungegwetera mburu wonaga ndegwa witu yoro mugwetera nyina wa ng'ania mwahitania nake kuma hau tageria ikumenya mundu uyu ri na ni njugaga uguo the simplest creature to deal with is a man
mundurume kwindira nake ni very easy ngugi kugukabithia raini na ndi mukuru ndaikeo ukavyo guo ujita raini wewe wakinya uria witagwo ithe waga ni wakinya yaku yani uguo niguo mundurume arume ni associated na mawega ni uria wanje kumugirira mirigo na atinda kuria mirigo ina riga gwatiriri no akuringe bare uteithoragwo ni Kenya Defence Forces arugererio ni kanjo mathina maria ma renti na kila kitu na gikeno kia muthuri wothe ndiciragia atiriri Mburu ni ia andu ake wega akua akiriukaga nigetha ia andu ake wega initially iyo ni initial objective riu riria homiri oguo na andu munega sai ati ndirakwarĩrio na sai ndurenda kuona wagitindo kiona ino no egukimonaga utanakigucia kuma kuri na mukanda na ni arehire gwaku na ni arehire gwaku kandia wa ibuku ine kugoca tumite ndiandiku Ngai mwathani wa theru by the way ona gukinya taru bururi uwe turoragia atiriri aitũire tutu turaciarũra kama no ndirakona ri shape iria mena cio tire twari nacio tondu ithuĩ mĩtũngio na nĩ athũkagia waist line fige watu na tuothe twina tuviga twega agĩkorwo ithuĩ nĩ tũrona nĩ ega rĩ tũkamahũrĩra thuruti rĩ ona ara tũciarĩte konaga atiriri haiya ine gathakara figa gaka ithuĩ nĩ mĩtũngi andũ perfect boni kũrĩa wega rĩ tũgereirio nĩ mũtũngi tero tukaimĩra we kĩndũ kĩega rĩu rĩ to mũtikwenda ngũgĩone rĩ wĩikare wega ndĩrathekire hwa na nĩwe wagweta ũhoro ũcio wa mũbuto ndiretwo kawabici gakwa very late na kwĩna heho mũno ndĩrakĩnyua karombo rĩu ngĩcoka rĩ hakwa hahana ota guku uyo na ona utuku ndiacoka ya thaigiri na kindu kuma ri he mundu ranyendaga ukwenda atia ugatererie tikunyenda ku uraina matana asa araina matana ugo ya ajuritie ya undo atiriri na ngugenia gukuragia we kawe kumami na njiguire wathiwire ni kawe ni ukuragio ni ngugi uri ndirakionire ngugi ni wala mena Mburu na fulani ri na ni ngukiritwo handu andonye igiocoke ume njoke nyume yakirugamio ngari gate ni ndiragiika ikuruka ota we magija maiganona ndiramuria he ngania haya muhesi ni wewe kama niki we haya mimi sijakuona na turuza uko sawa jamba cigana ucio no ngistill na muruwanyi riu ndio no the madora ndia mauria ati kama kani mugandi ngikira mibuto tatu hiki tu twanyu ona nini njikiraga tondu riri mibuto no turamenyire ndekagirirwo fashion ni heho kuria ruraya macucu makenje gwikira ni undu waki waheho na ni ukire guku na ni ukire yatukora ndienda kuga atiriri kaundu kau ni ndiendire niwe nda support no nginyagia mutumia thina uria bururi urathi uhoro wa muthuri wakwa ri ndendaga tariu ri uhoro wa gutukanagia nyama na thukuma kana ndu na warukire kinene ati unjikire riu iri icio ri mundu ucio muigire tunyama tu no goro ni tutatu twiki karanga nyeni wi wiki na tondu we niwe wamenyire ona ni kwagiru kugia na manyu how tariu bunge gwethe ni korwo kindu gitagwo standing order umenyaga we urenda kuhikari maundu ni maya kurucario manyu ati muthuri endago nigetha mwage divaga you reference tondu andu aingi matirenda urenda gutura no waire muthuri ni wahikire riu mukanyangage we ni woriugaga uria guikara na kiria kuria wahura thimu kaigwa atiriri na wiki ogwe nyina ng'ani umuthi ndigwa kwenda kuria kindu ngwenda kuria gatheri gakarangu uguo gatai na kindu kingi ndumurugire we niwe wathurire karia iyo ithe we thurire ria wathurire ha twi different karia tari woigire atiriri arute andu mehia-ini amarekeirie ku kwa mwathani ithi ni wira ucio ndingiruta mundu ari ona wira wake ani ndingitikira to ni ti ndio ka kumwe mwirire ati mwirire uyu thamaki ni kuwe ucoka no maragana na no maragana matiraigua na maragana nginya hau marerirwo maũma na kuma tari aganu ndio na kũrĩ andũ mathiaga kanitha-inĩ ũcio mena agenda ta rĩu nĩ tũkaraga ũhoro wa dressing ũkona mũndũ ũcio ũrĩa address rĩ kũrĩ andũ mendete gũka kanitha rĩrĩa yambĩrĩirio nĩgetha akanyange attention yothe na makanitha mangĩ tondũ ta marĩa tũthomaga rĩ ndwagĩrĩirwo gũtonya gũtekũinwo andũ marũgamĩte kaa inje
ngitiri uguo o hindi no mokwerwo ati twako na we niguo ukite nigetha andu othe makuone ucio ni roho mũru ike ndiramwira aramahe horo no ngo mairio ku riu ri andu a mangiaga gwiciririo wega ri ni andu mangirehe thina muno na inyuĩ ri atumia mumenye arume metagwo creatures of discovery kindu gyo abonyitirire hau uguo niho ndenda tuke tukwambire hau uguo creatures of discovery ndenda kwamba kwena mbeca kwena mundu oire thimu yake nya *542# *542# acoke athure kuma box 1 nginya box 6 ekire ciringi 49 *542# na motari tutwe nake eha we mwega uhoro waku Kikoru witagwo Basendra kuona ai Njeri wa Macharia. Riu ri ni wahotana mbeca? Nyingĩ ciona itarĩ ndahutia. Cigana? 100,000. Congratulations. Thank you so much. Riu we maundu maku matee kwage na wiki yaku ni yathakara? Muno. Asante sana thina mbe na kwibanga. Thank you. Thank you so ni motari witu oire thimu yake hinya *542# atoire thimu yake ahinya *542# asoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 *542# athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 ona we no utuike muhotani twina mbeca nyingi muno cia kunengera haha thavari-ini ya kwibanga na maundu mothe no mega ukwa men are creatures of discoveries gutiri undu ungituma onora wina karainyanya ona ucio muriganiti nake ona uyu ate hituke ona ndarani ndikwirwo ate kwana ate Njeri ona kana ni hindi maria uguo niguo mombitwo na ungimenya atiriri nguru iriaga kila kitu mbuku iria mikengeria ria mwekiraga njohero mwitu mwana ndungikagya na thina nayo ungimenya arume mundurume nuri na ndie kama mabuku ndaiga ni gukwenda manyu ndioi kuri kuma mundurume ukamenya atiriri ni atia mundurume endete na atendete kiu gathoma na kirutwo kuria masemina nikio turathi tukamenya tiga utinda ugithii ukihatagireria warumira muthuri guo nyina onogoro oigaga mbutuku we ni wathira murega tina nyuma kwa matha no ni ndenda uhe thiku igiri mathoke ku twariria hato ndihota guthii tondu na ko cikuru ni hingite ri no thi nake you win, that is one way no amuini uke mwarire wega no rire ona matha kwa ana atia akona susu cia igitwo wega ni wanjia kugucia to arume tia associated na mathina arume menda maundu mega na nikio mombirwo ni Ngai ni ngumba mundu uhana tanie hau mutithomaga mwenda kwa ati wagiriwe wende mutumia nake mutumia kwenyihirie maundu mau mena root cause haria kiambiririe mwariguo ni uguo ni muka ndie mukerwo no reke itumwire to ndikio tukire mwambe mundu eite kamucamanio no ngoro ndukuhota kwitocarie mundu ngikuhe ciugo wonete tondu kuona uriru tigukura nigetha we mwenye uhote uhinguke hakiri menya atiriri mundu wa murumirira muno ona ngeria maheni muno magituikaga ma ria kumatiriri ku mutura na njangiri njigwa kuthekaga muno na we ukundu thekaga kamundu agugitheke murume nguru mundu athekaga ni tondu riri ona ndwiragwo theka riu utiga gutheka hena reason ya atumu ona yumaga na kuu nigetha yuke yanirire urenda mundu atheke na ria tonyirire akuroririe uguo urathi ugwita muguruki ta mundu oguo roiga ta mundu taina ni ona rimwe ndaraga atumia oguo ngoria ati riu toyu ri riu to agikara na mundu rume uriku na ni kuri andu matari wife material hendererire muiritu gira mwana ni kinya ria ndokire uku turauheaga ndeto riu wagacombari ndemwe hindi uri wanjira uhoro wa ngugi mwega na tondu ucio ni mwana wakwa na we mwana wakwa ri ta makabe ona ndwa design tukuhika ndarora ati atura complainaga mundu furati ruvu enayo akirwo mwana kio ciara mwakire furati ruvu ni drama arekaga amuketo ni amwendete na family amwitikirie no wake nyumba ri wagacoba aregete gwaka niki we weri tia ucoka gutindo ndiramuria atiriri tondu we ni ndakurora miaka utwaria ni ndanogio niwe riu na muthuri ucio waku anogete tene ikoguo i ithe ndwina tufurati ruvu ciana ciagwo hau nja igatwarwo thukuru we ndagikete muthuri ucio atindage nyumba kana urenda atia ndakwira kuma umuthi mamu anyu muoyo tathi umuri uria ikaraga na muthuri to ni ndanoga
tondu nie kuma ria tuti ndunjiraga atiriri turari na ithe wa ng'ania hana unjira ona neragi ukira kanyama hwai ene tigo na hende one ukarege thutha wa wiki ni wambo ndia kwirire ma ni uria nyonete nena wiki icio ngamuri wiki ici ithatu gutirairo no gukiririria ngamwathi na mbere na gukiririria tondu ni aremwo ri yamuri rutwa cira na ndakwira ni kuma umuthi tukanahe tondu ndaruta material ciakwa ciothe na ndunateithika ciathirira hari we na try next door ni kwita gitari ungi tondu ni ndanoga tondu ona uria twerana tiguo wikaga no amuthikire igwa thina niki tondu riri ari kaundu mekaga atumia na ndi umwe mundu urakorire na kibande gya Kenya government na ni akwira atiriri tondu hau matiririkanaga wanjikuka utuike wakwa wa kuhikia agucagura gatagati agucagura gotangiamba kuhura makofi maria nginya mambunge makugambia uguo tu tondu iyo ni imwe ungirora mwanake akiracia kana muthuri akiracia wigua yero atiriri ithui guku gaciko mburi ugutarirwo ngiri imwe na ni kenda muiyuru 99 ugacoka haha ngugi ukutaraga mutumia ucio muthuire haya ni wa mutware wa ciara ciarira mata kana agakani ndeguthi kuhurwo makofi kuria acoke ni watwara twana academy tondu you can afford ume hau atiriri tondu ciana niguo ciana i hatarini ri ciana ici ciakwa iria ni bathiha ndaramatwara no ni ukuigwa kirega kuma nyumba arugamie ciana icio ha ni wero cio ndigucoka kuruta thaiko ukarigwa atiri ngai handu wa mutumia ucio acarie nyumba iyo akirwo flat roof buru acarie handu yate ha ni ho nditagira ngai wakwa iga sehemu ucokirie ngai ngatho njirage mwathani ni wega ni wagirire teithia njamba iyo ni ona kunyona uguo ma ni tiri ndari muthaka gukira ndukuga uguo ngoma nake ni egugikira na ni inukaga ikahetuka micii ni undu ria womakagia undu ria ni womakagia na watu irio makagia na ria ndai na muthuri muthuri kuingira nyumba uguo erehe na maguru make atari muguru na timugucie na koya kana gati akanyita ikamwendaga ati atumia by the way wagacomba ni urauga wega that is a miracle in the village muthuri ainukite ina maundu mangi ahoto kabeci weingi na maguru mena guku na marume acio na ingia ndarainũka moko matheri I'm telling you oka na njĩri atenya mekaigagwo haha mburu igacenjagia rangi tondu turatathi-inĩ twanairio ndĩrĩroywo nĩ kũrakara ũng'athĩtie na kũhe nyama ti ũhoro na atumia acio nĩo marehagĩrwo rĩrĩ nona nyama yoka ĩtarĩ na maguta ciana yetu ikaigĩrwo nyama nona nyama ĩrĩa tũrareheirwo nĩ ta ya ngui no ithoguo ndaraire yarehwo no rĩu rĩekaga nona maguta matheri gũkũ tũkoragwo nĩ rũharo tondu ni yaronio kuri andu oru ndari kindu onaga kiega kiribu kana kiribu na reke ngwire mutumia uria watuka wa muthemba ucio nikio na hari ritwo mutumia uria muru angana era ni taki wa kibebe tiga kibebe kindu kiorete oru tondu ndari ndonaga mwega ona proverbs maikarire thi thiini wa ibuku ria thimo makiuga atiriri arume magicokanira makiuga kaba uture nyumba kona-ini hari iguru ti flat roof wa iguru kuria kona-ini magicoka makiurora makira na acathuri bado na hau ni aratukora kaba uture weru-ini kundu gutari kindu ni hindi ndiramenyire gukira gutura mutumia wa some years back ni ndiigaga arume ni makoragwo na mathina no I have realized andu aingĩ rĩu generation ĩyo tũkũgetaga ya media na andũ mĩciĩ ĩyo na matiga Ngai okire na rĩu andũ arĩa oru mũno mburu ti athuri mbura nĩ wagarũrũkanirwo ũraigua atĩrĩ rĩu rĩ mami nĩ twĩke atĩa rĩu matha nĩ twĩke atĩa rĩu maciarĩtwo mathuri mena guoya ni Ngai nĩguo marerutanĩria no haratũtica aca tareke njuge atĩrĩ thayũ maracaria tareke njuge ũndũ ũmwe nĩkĩ mburu thaa ici hĩndĩ yanyu inyuĩrĩ ona ndaigua mũkiuga haha ngamwĩrorera ngamenya mũraria ũhoro wa a very very different times ndaigua mũkiuga atĩrĩ ũrĩhũrwo makobi ũmũthĩ ũtahutia mũtumia ũguo ta mũhutia ngogi ona ithuĩ tũtirenda mahutio tathikĩrĩria ndũĩ inyuĩ mĩaka yanyu mũkĩaria na kũhũrwo gũtirĩ kĩndũ gũcokaga wagacomba hĩndĩ yanyu rĩ mbara nĩ yarũagwo na gũgathira thaa ici nĩwona kuorota mũndũ ũguo na kara ũguo ĩyo nĩ police case na nĩ iganĩte wĩrwo thikũ iria ũrĩthiaga harĩa na niĩ ndĩ mũndũ rũme he indo igĩrĩ ndĩretha na wagacomba nĩguo wega mũno especially mũndũ athiĩ kũringana hau tũmĩaka 40 kwambata rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩetha maũndũ marĩa mangĩkũhe thayũ mũno na ũndũ ũmwe wa gũthogothwo ũgakora nĩ wambia gũthogothwo nĩ wathogothwo rĩ
ngoro ya mũndũrũme ũcio nĩ yambagia kwehera. Number 2, muthuri riria erutaniria aguraga buroti na guku Juja na mwageithio ni Anima Malik na mwageithio ni Bishop Maina wa OTC areto Bishop Maina wa OTC Bishop Maina wa OTC ntwageitheka muno na ni aruta wira mwega muno riu kuga atiriri oria bagacoba yandugire we no jigura tutema no ni aririe ma auga ati ono ngikirwo kora inyanya ndarigo kae ninge wagituria horo hakora nyingi atia mũndũrũme wothe angiona effort iria yothe arekirite he mũndũ including the wife and the children and the family he mũndũ wa nyarara effort iyo ni ona ndikwena na mũndũ ngũhena nani ni ũngĩnyarara gũka gwakwa gwa Kameme, it doesn't matter who you are, tondu it's a lot of sacrifice. Koguo ũngĩnyarara ũndũ ũcio niĩ nĩ tũranwo nawe. Koguo rĩ atumia aingĩ rĩ maranyarara effort ya mũthuri na ndimwire undu umwe atumia muranjirorera Ngai ndangĩkũhe indo ciothe. Gũtirĩ mũthuri financially stable, good in bed, understanding, caring and who takes care of you. We don't have a balance. Nĩ kũgeria twegetaga balance hiyo na rĩrĩa mũthenya ũrĩa ũkanyarara atĩ niĩ ndiokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa nyũmba na mama nyũmba ĩrĩa gwakĩirwo na kwanyu gũtiarĩ niĩ ndiokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ngari na tutiacemanirie parking wina yaku kabisa hindi ro ukambia kuikia ciugo icio to nicio maraikia unyarare effort ya mũndũrũme ũcio na gũkũ nja kwĩ mũndũ ramwĩra atiriri na he kaũndũ mauga kega mũno uratheka na andũ angĩ na kũu ũgacoba uga atiriri ndũngĩtheka na mũndũ ũtarenda gũtheka nawe tariu kuri ona ndiramonetie kuria TikTok ya Ndegwa Mbu ndiramoria atiriri atumia kai mwanyitwo ni ũru kamukendagira muthuri ũru atia to an extent ati oka to ni munegenanire na ndarenda inegene ri oya thimu atheka ri uigua no uragetheka na maraya maku na hiyo ni ngugi wa karanja uthirikie nigetha tari andu angi meka ndu etiga maraya maraya no no uragetheka tiecio riu ringi mwitu wa wira ni arakimenyekire kana niguo mundu gwito Bishop Maina wa OTC akiri wakora na praise team ni akiuga atiriri no muthing'ania ri ni watuinira wega muno ni ahurirwo rui riu agithio akira atiriri ndagithii gukiona praise and worship tio riu magigukenagia and you see waje guikia mũndũrũme ciugo icio ri ngoro ya mũndũrũme ni thiaga igikaga kindu gitagwo counseling stone walling ithiaga igikira karuthingo kaihiga na ona mũndũ ndũ atumia mauga no makiraga na magakira ona mũndũrũme ni akiraga handu agakira handu agakira no ũndũ wa mbere umenye ti gukira akiraga guothe niwe akiragira koguo ni ukamukora office ya githeka kanitha-ini ni ukurigwo kena ngoma tondu nowe urainithia haria no aoka hari we ni very cold niki tondu he maundu na number 2 nigetha ndikiriria hau ngugi atumia aria meku another thing that is igimi iyo wagacoba roria niki ni atumia mena pride na arrogance iguru muno o ati ndangĩtĩkĩra correction na direction ya mũthuri wake correction ya mũthuri wake arauga atiriri ni nduko ni control akerwa atiriri na ndakwira atiriri rucio ri ne handu turatengera ni nduribangaga maundu tanjirite weri wakĩikire mũthuri ucio ri you are under the authority of that man na ngĩkorwo tiwo tareke no muthia ndina bunjo agikorwo tiwe uthomithagia ciana ici ni muthuri uyu ri na kuu ni kwa muthuri ucio we mbia ciaku no cia saruni noe muthuri uria ningi ingiua ndagĩire gwathana ni muthuri uria nyumba ĩno ni mutumia urariha indo turaikara ni arathomithia ciana riu muthuri ucio nani no njuge atiriri ndagathane wira ndukai riu ucio na ti muthuri ni gukika no anyita ucio niwe wagire guthikiria mutumia uriku no riu ri atumia he kaundu maranyitwo niko na kau niko kanyitire faciti atoire mutumia mwega no muthenya umwe ri muthamaki akenda kuiganithia na mutumia wake mutumia ucio akiwa ndigwika atia ndiguka koguo ri atumia nie ni ngwenda kumwaria ndimwire atiriri no akorwo muthuri ucio he maundu murekanite nake no tathika maita matatu ri ugoka utwire tondu andu aingi maratwira o uria athuri maramekire nie ndendaga horo wakwa ndathia nania handu nie ona ndanjiguaga but the question is hindi ya muthuri akwirire atiriri nari ni ndiakenire ni uguo waririe nora wanjaririe nora ura commentire kaundu fulani ndiakenire ni ndire kugirio guku kwaria ko tanginyi hatu mwire atiriri ngugi ungiendire njari atia
harä ndå wauga wacomba wa bata må no nä mwä maå ndå ona marä a matå kä hiko kä gä cama na andå mahätanie they are free of charge no nä matå hå ta rä u gå tirä mbeca ciendekaga he må ndå gä tä o njä ra even you don't need to pay attention to what your husband is saying. You just listen to obey even atumia ndå ngä kua kana ogwe kana ofeinti nä kwä ra må thuri waku atä rä rä niä hau nä ndetä kä ra hena mahätia I am sorry just that no na kiugo kiu ndakwira to ni maratwirorera hana matwandikire hau wire cha mwaroreri athuri umuthenya athuri umuthenya wa muthenya wa atumia ni wa athuri athuri matwire mutumia ukira akauga atiriri my husband muthenya muna ni ndakira ndarora I am sorry tutiatoranirie wega you right. Okay, thank you. Gweciria nituthiite wega muno tugacokia ngatho cia manyamano ni kurikire turarikiria ndona githikio anyoka bini ratwirorera na rothe maratwirorera tugacokia ngatho na ndikurikia turarikia kuinikiriria akorwo hau uguo ni uhinyite thimu yaku *542# *542# wacoka kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikia uguo wikire okay ni kurikia turarikiriria riu ndira turikirira kwiuria tito we are wrapping it up na kwiuria atiriri then tugwika atia riu patho ugututara atia mutitutare ni nguga atiriri wa mbere mundu wothe utuite matua ati ni kwenda kuhika tondu is a choice to muhaka uhike gekagire hau one tuka it's a choice by the way it's a choice to nginya tondu ungigua tari uri githe gutikira andu makiugaga ni ndikwenda gwathwo na koiga ni ndicaragio mundu anjiarire ciana na agaciarirwo na akarera ciana no na tahe mundu maragiana nake mundu maragiana nake but mundu uyu witikirire gutuika ati nie ni ndatonio nyumba ni karanja na ndatuika mutumia wake na nioi kuhika ni kuga atia ni gukorwo ati wi mutumia wa mundu ngania na mutumia ucio ni eragwo ikou thie hana rorou niguo na ngithukia uigwe ati ndukuiganira maundu-ini macio ri ni kaba kuikaria tondu ene we atumia aria the methino matigakirikia mahikite ni kuri amwe matakahika na handu hothi ukagie mwana wene kana ona we mwanake ukagie muiritu wene ri ungeigwe hena gatithio tondu he andu mokoragwo mahikanitie moyo fiu ni uyu tigane ihu ageire ndingiamuhiki meaning what expectation ya mundu ucio miaka iri atuire endaga gukanagia mundu endete na tiwe wo tondu we warehwo ni circumstance ni ihu agia mwina kuu mururo wa egugika atia nake muiritu ndagikwira atiriri ni nyinukie ku nona no ni we kwendaga ona ageire ihu riu makusudi kundu ucio ni ngwenda guteithia andu atiriri rekei mundu tondu we mwenyewe ni urabatara gikeno ni njugaga angiko ni kunuma wanuma kana ona ni kungutha wa ngutha ndungikorwo we mukenu tondu ni we wahitiria twakorwo ni kurakara twarakara ki koguo wako ni muthuri urenda urakarie ri tukuga we mukenu tondu no wamurakaria it doesn't ona we nduri mukenu gitumi gia kweheria gikeno giaku niki na rikorwo ni kwaga wagire ku make this wrong decision we ikarie we vange mubango uri gwika atia ni ngwenda kwira atumia atiriri na ona njire ona anake no ngwenda kumera ni njuga to ni njiarite anake na iritu na ndamageithia muno ciana ciakwa mutikagirie njoke kundinariri kana kumugeithia tukiambiria na hereni ucio ndigaga andorere mucio ucio wakwa mugeithike ni ngoiga atiriri utiri mwana ingenda ahinyiririo no nyende muiritu wakwa kuria gathie atike ni muthuri we nake eke maundu ma gutiika no nyende nake mwanake wakwa atiye muiritu ria geka atia don't make wrong decisions ni undu wa kahinda kanini tondu uguka o hindi no ariki ukuthumburago ni ihu tondu ni ugire ihu mwana oime thutha wa mieri kenda the rest of your life uture na mundu mutendanite na mundu utendanite akoragwo hana atiriri ahanaga mundu wahikiire ni undu wa kindu kina tari ungikorwo wahikiire mundu tondu ni ari mutongu kana ari na kanyamuri kana ari mutheruri muthenya uria kaga wira njie kwenja cioro ndungimwenda no angikorwo wendete mundu ni undu ni wewe mundu ucio ona angikarwara arice ahururuke no ugakorwo mwendete riu nake uyu angikorwo wahikire ni undu wa ihu riri wina rio muthenya uria mwana uyu akoima uhote kwigarura ni ukanjiria kuona atiriri kimundu giki ndiendaga uhoro wakio ni ihu ria atumire ki na ihu ritina gitura mwiri ni rio ima tutigathondeke thina wa miaka mingi ni undu wa kugeria guthondeka kaundu ka thaici
no uge atiriri ni ndagia ihwe nie ni ngurera mwana uyu no ndurie gikeno giakwa undu uri ungi no nyende kumenyithia andu unyinyi ukoragwo wa kahinda kanini muno unyinyi ni wa kahinda kanini muno na kahinda kau ungikahuthira uru ni gagakurihia wi mukuru tondu hindi iria wareka kurera ciana ciaku tari withwiri twina wagacomba haha ri turehagwo ni ciana citu nona kana tugakora ciana citu citwetereirio na akoro tuguku ni maramenya mami mevara nona angikorwo ndiarerire ciana cina mutwe mwega ri tondu ndomonirie ngimonia baba ngimonia uyu ngimonia rumi angi kwi atumia angi marehaga thuri magakomaga kwao ugakoma in a week kana thini wa mwaka umwe ni gukomete arumi atatu o mwana gwo o ni mama ni anko githweri na githungu wathukia mwana waku mutwe rucio rwaku rwiha and that one says angikorwo mwana waku arakuona o muthenya mukinigenania na baba wao gutire mundu wa bata urarera hau tondu nake akagerwo gacira kau anjiririe kunyitwo ni ruo ruria rwanyitaga ithe kana ruria aiguaga tondu ciana ni ciendete maithe muno ni kumenithio ciramenithio ciramenithio maithe na tondu mwana nake ni akoragwo independent muno na nyina ri ni ahanaga kugwa mwena wa nyina but there comes a time mwana agakurana tondu tari uri anake kwa githe matikiri athuri githe matiri na atumia ao ni manjagiria kuona mami na baba matwarana go uri githe ti ndirona tari honderete gwika atia kurorio ugakora ciana ciaku wi mukuru igikwira na mami ndugutugeria haria wageririe ki baba turararire baba haha gikuoro uguo ta itheru na hindi tumenyaga baba haria ageraga tondu nawe uraratwirania muci ucio ni waka kindu twitaga kirathimo na maita maingi ni hakwa ni njugaga atiriri tutitongaga na tutikaraga wega ni tondu wa hinya wa moko maitu hinya ucio wa moko maitu ni umagwo thutha ni ungai urio turathimagira maundu maria magatuma turi akuru ta ithu na agacomba ni turakenerera muturire uriku koguo tiga kwenda wi muthuri ugakorwo no turo mukuru uhana nguo ndaruku ni undu wa kugeria kumendi tondu wekire wi mwanake tondu wanake ni wa ihinda inini muno we muiritu tiga gukanenda gukurumirirwo ni maundu nginya tucucu twaku tukaririkanaga na unajua guka akialikuwa anasumbuliwa na cucu aki ni mtafu nona ukona na ciana ni iragwitigira rekei tuikaranie na muturire mwega tondu muturire mwega ri twari angi ukuhe gikeno ni ugukuhe gikeno nayo na nduri hindi uri korwo wi mukenu angikorwo nduthondekete gikeno ki andu ari angi thank you agacomba tukirikiriria ni tukirikiriria ni twagikena na no twathie tukiarigana ndeto ici tithira tondu ndamicio yagire nigetha na mwathani ekuria iguru aroro gwa kona wira uri agituheire no turathie tukirutaga ndirari horo airitu acio ngwire atiriro turia tugire hindi oroiga wi murakaru muno kana ni warakaria mundu ucio ngi ni egwitikia ri ona we wi thina-ini wa keri umuthi ni mweri 10 na cigana rucio ni 17 na mugwanja kana uria tugathie o gwake ugakuhiriria kaundu kangi atiriri ni wageire ciana o njira ria Ngai aguteithire wikinya kuu ri geria guthondeka na nikio wonaga kaundu gothe na muci wathuka wira gwatiri muci ucio wi mutumia mwega murore mwaka nie atumia ni nie ngumwira mugerie guthondeka na kwamba gwikigia ithu ni twituaga kirimu na things work well for us kanua kau kaingia thuri matiendete ndeto nyingi ici twaragia ciugo ndio ni cigana ngangirire na 500 thiini wa ithaa ni mendaga rimwe nawe ugakira kuria ati ikawe kotara igwe ga nyina nganie kamwira hi muthe ndutire wira ithe ndanoga no ugakioneka uri orokuo no kanua mundu mutina tindania okire wa muongerera maundu tathii kahora ukamenya mundu ucio ona ni gutiri mundu toy mundu wake na mudi ni kwere cirehage tia kuingirira mundu tari bathi thii kahora na wewe na muthuri twamwirire kiambiriria hai toy ni ritwigire wewe na muthuri kengwire ngimera na kuria bara niguo ngitikia mwaki uria wikuo tondu nayo guthi kuiya muthuri wene uyu hetwo muthuri ira Ngai ni wega no rimire tondu ungianda mbembe na itirimiro na itithikirirwo na waru githe wendo wa kuria kwa waru waru ngirega sangire ngirega kuheo tiri wega ndingitunguha na ndingiciara waru ithatu inya inyue na inyume menye ni wira urutitwo ona muona tukurire kuti ati twari njongi no tungiumire tuthi na ku no twamenyaga atiriri ukuru ni ugoka no menye we na muthuri wina gitio kingi muno uretagwo mutumia wa ng'ania no uri utari na mundu na wakorwo wina ciana 41
ate kwana ate Wanjiko ate ni mundu tangigwo ana mundu akanjita Wanjiko ende kunjagira gitio tondu ndi sauri yako ndi no man's land gutiri kindu kiega ta gukorwo wina kindu gya kwinyitire na makiria muno muthuri na tondu mathurire na ndwagucirio na mukanda toiyirio haha airitu atene mathia ukaigwa murimo uria niguo mburu ona muhiki akagirirwo aoka akarehwo tukona ona thura ndangimenya ni iriku atumia mutumia ucio akadjust na akendeka muthuri wake tondu makoragwo meritwo muthuri endago tondu onete kwao inyuĩ na inyuĩ tondu na inyuĩ mwitwarire mwairithia mau na murairithia mau makusudi ugacoka wehire ukona ati anga tiwe mwega turathire handu turaigwa DNA riu itienda gwikwo na taicira riu tumisi tondu ona nduri sure off kana mwana ni wa Mburu kana ni wa Ngugi ona nduramenya tondu warorire aria atatu ukiona ati Ngugi na mwena wa Mburu niwe ici koguo twimenyerere na Ngai iguru ni aratwira turute wira uria kwagirire tondu ena hinya wa guthondeka kihiko kiu giaku kiroimanja tondu niwe mwambiriria koguo ri consult wa consult mwambiriria no igukuhe hinya wa guthie na mbere na twana tu twaku gutiri kindu kiega ta kurira twana twa mundu twina baba na maitu it is ni kindu githaka muno ayo na waigwa makerero na nie mutikahurira ona gutuka uti kundu mukundwara he kindu mwana ucio agago na igwe wega atia tondu atahuritwo miena iri tondu amenyire kwirwo no menye makinya miaka 12 makanjia gukararia manyina mariku agathaithagwo na ngirithan uka baba na arathie riri kuona kabuku kora gwitagwo atia mabuku gwicitagwo ndu dieta kayo ngiricio mwana wa standard 6 ndina case te ciganona cukuru etagwo ndikukimigweta ati uragiria ndigetha riri kagapu kau kama hatiri mundu ri na ni aramenya mukoragwo na Mburu na niwe mwathiete kuonanga na mwagithie na Ngugi kuona cukuru na no arakiona of course no kimere atiriri wa Gacoba ona ya mena athurire ni matige kuhenererio ni aria matari yes tondu ona rakiona mundu ni oima gwake Ngugi gugacokwo ni murata we na ni wega na kahura nguo gariboti na ni ndikire na kesi ya neiba ndakurie gacuhirire mwiritu mareke ngwire na ni uracuhirirwo tamaka ni ndina neiba ile tuti atumia acio anini kaigua ati haya ati nyina wangania ni arathire kuralewa we urakiuria na matuirio nake mundu makaruga makate ni ndiraririe na mwanake ucio ni mwana wina 41 ajetiri mami wa Mbugua ni ndigutura kwa Ngoma ndiramuria kwa Ngoma nake ni kwa Ngoma ndigũikara tondu andu amari ndugu no uria wathi urathire ri ni uyu ri watigitwo nja murata weri ni wengania ni ari mawikine na ndeto iria arahire ciothe ciake ni maundu nyoneire nyumba iriku ndi undu ndirenda ni ndigũcaba ndithire ndie ngathi mwena uriku kuria ngi uracinwo na guku tura gwetere tondu riri ni urona nginya ndina kamwiri ni ni ngiitwo mami witũ twiraga atiriri twahika uthukie mbuga thimbo itendekagwo 40 20k ona nguo ni ciendekagwo mana kwia 12 ture ria yaku wathukia wigwa ni 40 na ndirigwa ti 40 wachana naye ume uthie pio no te utindoke andu horo ni ona mundu ndari hakiri na urio gwake na nikuo karoka kutangikira ndeto icio mura na ndio wathire showroom wathire showroom kugura ngari uyu riu tondu ukimugura tukiari andu ari juvenile wari mugimari na ni wari na hakiri adult and of sound mind wathurire kindu kiega ogo no amikire mistake ukigura kirorire twarithagio kahora no twarithia na wale muori tiende to nyingi uma Mburu ndorekio uma rekereria ritorekereria tugekire tondu ciagia cama muno nyaje it is the reality ya na turaria uguo tondu ni tucokete ni tuthiete ground na tukamenya ni mathurire matindikite na andu matikwenda guthaithwo riu asa ni ngukiuga atiriri atumia ni mwaririo na warume njuge aria meguku reke tugie mitwe ya guikana atumia aitu mandiko mauga tukae na wamama kwa akili ruracio ruria rwagoro muno ri ni wega gutwara indo icio kwa mutumia no ruracio ruria rwagoro na kire gikenagia muciarire ni kuigua atiriri ngania na ngania mena thayo kabisa onakoro warehire milioni 10 ngania na ngania onako warehete 1000 ati ciana icio cire nake ciena thayo koguo ni no njuge atiriri ithuothe ona ithuĩ tũrĩ arume nĩ tũgerie gwetha thayũ na mũndũ agakimenyaga ningĩ ndũgathiĩ mũno ona wathiĩ rĩ ndũgathiĩ ũndũ ũgũturithia mũndũ ũcio ngoro mũno ũgĩthũkie ngoro yake mũno makĩria koguo nĩ wega tũmenyanĩrĩre tũrĩ arume tũmenyerere atumia
na watumia tumenyerere arume aitu o tuguo twirwo atiriri kwina future ina hau mbere na nĩ twetereire na iraturora muno ko Ngai amurathime ni njitagwo Pastor Ndegwa Bull most of the time ũgũra kũrĩa TikTok utuko page yakwa ĩtagwo Ndegwa Pastor Ndegwa Bull ona Facebook no Pastor Ndegwa Bull ona ũngĩenda kũnjarĩria most of the time nĩ nyonaga andũ mũthenya wa Wednesday muthenya wa Thursday na Tuesday na booking na ũngĩkorwo wĩ kũraihu no ũndũmĩre message kwarĩrie na nĩ njũĩ tũkwaranĩria gogo njokie ngatho mũno namba yakwa ya thimũ ũgire ũngĩnjarĩria nayo wĩ kũraihu nĩ twĩkaga counseling ya online nĩ 0721 151 743 0721 151 743 ngoragwo itũra rĩa Ruiru Ngai witũ amũrathime mũno ngeithia andũ arĩa othe mekũndũmĩte na ngeithi na tũmwendete mũtungatĩri mũciri mũndũ gwĩtwo General KK na andũ arĩa akũrĩa kabete nĩ tũracoka mũcemanio ũngĩ tondũ nĩ mwĩtwa na mũcemanio mwega mũno. There is another meeting that is coming twina mheshimiwa gwĩtwo James Wanjohi na timu yothe tũke twarĩrie mbeũ njĩthĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tũmwendete. Ndagĩtarĩ Batha niĩ na nĩ nguga oro ũguo njuge tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na kũmenyerera andũ arĩa angĩ nĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ na responsibility yaheanirwo nĩ Ngai ũhoro wa kũrora mũndũ ũcio ũngĩ wa etagwo my brother's keeper na rĩu tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa mangĩkenia Ngai nĩgetha tũranagie hamwe na ithuĩ. Thengio Maya nĩ ũndũ wa gũtumagaria mwĩrĩtu tũkire nake haha ũguo nja na nĩ agĩcũthĩrĩirie nĩ araiga show nĩ njega. Njuge niĩ namba yakwa nĩ heanĩte ha mũno na nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa maiguire watho atĩ nĩ nyendete kũhũrĩrwo hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha ngakorwo meciria makwa moima kũrĩa ndatinda mĩcemanio na naku na kũrĩa ndatinda ngĩthomithania ngathikĩrĩria rũgano rwaku wega. Koguo namba yakwa no ĩrĩa 0722 297 142 0722 297 142 wahũrĩra hwaĩ-inĩ na ũkorwo wĩna kandi yaku hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 3 ciakinya thaa 3 tigana na niĩ menye bũrũri ũrĩa watinda na no ũkĩnyone Facebook nĩ ũkũnyona kũu ndĩ Batha Dr. Batha Gaitho TikTok no ũkũnyona kũu ndĩ Dr. Batha Gaitho na maũndũ macio mothe nĩ megũtuĩka mega nĩgetha twaranĩria tũthondeke harĩa tũngĩhota na kũrĩa tũtarahota rĩ Ngai akĩrĩ o kuo na o toguo ngũkiugĩte harĩa mbere mũndũ ũngĩenda tũkoragwo nake harĩa Blue Spring oke tũtũmanagia Sunday afternoon kuma thaa 10 tũkaeka mũcemanio wa thaa 2 nĩgetha tũteithanie na nĩgetha ndĩkie wega. He kairĩtu kainaga rwĩmbo rwega mũno getagwo Shirwan koiga Mwathani ũnyitĩrĩre nginya ngarĩkia ũgatigĩrĩra ndarĩkia wega. That's my prayer for this year na nĩ ngũhoya na andũ mandeithie kũhoya ihoya rĩu nĩgetha ndĩkie wega nĩgetha ngakenia Ngai nĩ ũndũ wa kũhe wĩra na ngarĩkia wĩra na as well nĩ wega kũmenyithia andũ nĩ gĩtĩ ndĩreherera nĩgetha gĩikarĩrwo nĩ airĩtu arĩa ndĩrarerire na I still have another term. I don't want to go to that other term no nĩ gĩtĩ ndĩreherera wĩra wa gũtarana wĩra wa kuona andũ wĩra wa gũthomithania na thengio andũ arĩa othe matwĩtaga nĩgetha tũmwe hĩndĩ tũici twaheirwo nĩ Ngai. Ngai aromũrathima. Thank you very much Wagacoba. Rĩu nĩ nguga na niĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa andũ aitũ nĩ tondũ nĩ tũthiĩte tũkĩmaheaga ũhoro na angĩ nĩ maroka wabici na nĩ ngũmũhe namba yakwa na nĩ kũmũririkania na gwĩka ũndũ kangĩ hihi tũrĩarĩrĩria ũhoro wa ciana icio ũrĩa ithiĩte ici ciana nĩ ciĩhĩtie thukuru mũno nĩ ngoretwo na ta 2 weeks maribaro in discipline cases cia ciana. Ngai arotũteithia. Namba yakwa nĩ 0704 830018 woka harĩa mũndũ gwĩtwo Green Spot ũgĩthiĩ Kamaki opposite Cooperative Bank wabici yakwa ĩ hau. Niĩ wahũrĩra thimũ na wanyandĩkĩra message nĩ tũkũbangana nĩgetha twĩrane mathaa marĩa tũkuonana na ũrĩa tũgwĩka. Niĩ ngoro yakwa ngoragwo ndĩmũnete yakwa yothe atĩ niĩ nĩ thiaga nginya ngaruta wĩra ũtukũ ngũgĩ tondũ ingĩtĩrwo ta kana njigua atĩ nĩkaingatirwo kana nĩgegwĩkĩte atĩa nĩ marũire na nĩkaheo marũa njigua o kwenda gũthiĩ nyambe ndĩkone gũtikanoneke ndĩ njengi ĩkĩrĩte ĩno ĩkuonekete kaba mũheane gĩathĩ. Koguo nĩ ndĩmwendete mũno na njuge gĩtaũndani mũthiĩ na mbere na gwĩka macakaya tũkĩhurũkia baba wanyu Wednesday. Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega we na family yaku. Andũ akwa othe nĩ ndamageithia ndikĩmagweta marĩtwa Kĩmani Kawaida rĩu wanjĩrĩire kumĩra tondũ nĩ kuma tũroima nĩgetha tũkĩinũke na Ngai no arĩ mũra kengwĩre gwathĩka nĩ Ngai na tithuĩ tũigire nĩ Ngai. Rĩrĩa wathĩka nawe mũtumia gwaku andũ atumia rika rĩaku nĩ mekuona ta wĩ mũjinga
no nĩ Ngai ũrĩhaga maũndũ mangĩ koguo gwathĩka nĩ Ngai in no aspects. Thank you. Ngai amũrathime. Asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ nguga Ngai to mũrathime na mwĩke wega na njemwe kĩo gũkwenderia ũtukũ mwega na tugacokia ngatho arĩa metĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma hĩndĩ twambire tabara ya kwĩbanga. Tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno on tondũ wa mweke ũcio tũheaga especially oro mũthenya wa Sunday gũtwĩtĩkĩria gũka haha gũcha mwekoro hena mũhotani ngwĩciria tu mũhotani witũ wa mũico ũranjia ndaranyita thimũ no tũkĩmwĩre congratulation mũndũ ũire thimũ ya Kenya *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 Peter Mushiri ndoya thimũ no tũkwĩre congratulation ya harĩ ũrĩ so ũgena hwainĩ mwega. Thank you very much, asante sana. Thank you very much, asante. Thank you very much. Okay, Ruto. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.